Jehovah
Jehova wigai kihoti, wigai kihoti, Jehova wigai kihoti, maweko makune manene. Rekei tuhoe. Nĩ wega Mwathani tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe ũ, rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Tũrakena na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira. Nĩma Mwathani Ngai nĩ ũtũkĩrũkithĩtie ikĩro nyingĩ, ona nĩ ũtũhonoketie mĩtiuno mĩingĩ, ona mĩbango ĩrĩa Shaitani aratũbangagĩra. Mwathani nĩ ũkĩte no kamĩbangũrania. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũhoro mwega atĩa rĩrĩa Mwathani Ngai watũmenyithirie atĩ nĩ kũrĩ na rĩũrĩro rĩega rĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Rĩrĩa Mwathani Ngai tũragĩra harĩ rĩo na gũtirĩ thũ citũ ingĩtũkinyĩra. Mwathani rĩrĩa tuoka na kũrĩ o Mwathani, atĩ ngoro citũ nĩ ciũragwo nĩ gĩkeno nĩ kũmenya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa kĩhoti wa maũndũ mothe Mwathani, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Baba ũkũremaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani ithuĩ tũrĩ ehia, Mwathani twĩkaga maũndũ Mwathani Ngai mekwenda o gwĩteithia meciria-inĩ maitũ ona mĩĩrĩ itũ Mwathani. Tũkenda gũthiĩ njĩra iria Mwathani itarĩ na irathimo Baba, ona tũgethondekera ngai citũ cia mĩhianano, tũkaga gũkũrongoria we Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Nĩ twakũhoya ũtũtherie, ũtuohere na ũtwĩtĩkĩre ũthiũ-inĩ waku Mwathani, nĩgetha Jesu makaya na mathaithana maitũ mangĩkinyĩra gĩtĩ gĩaku Ngai gĩa ũthamaki. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa ũtũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũkĩte Mwathani Ngai twĩna mabataro matiganĩte. Mwathani amwe mokire marehete mĩciĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ rĩaku Mwathani. Amwe Mwathani mokĩte makuĩte biacara ciao Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona amwe Mwathani makuĩte ũgima wao wa mĩĩrĩ. Mwathani maũndũ mothe ũratũmenyithia atĩ tũke kũrĩ we, ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani Ngai, atĩ na tuoka Ngai nĩ ũgũtwaũra. Nĩ wega atĩa tondũ hinya waku Ngai nĩ ũhotaga, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro macio mothe, na nĩgetha ngoro citũ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, tume tũiguĩte Ngai nĩ ũtwarĩirie, nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, ona nĩ ũcemanĩtie na mabataro maitũ Mwathani Ngai. Na ithuĩ Mwathani Ngai tũteithie o gũkũnengera me mothe Mwathani Ngai, tũtigatigwo tũkuĩte mamwe Baba marĩa marĩtũraga matũthĩnagia, ona marĩa Mwathani Shaitani arĩhũthagĩra gũtũcarĩnji thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai tũrona economy ya bũrũri Mwathani Ngai ĩthiĩte na mbere na gũthũka. Kũrĩ ũndũ Mwathani Ngai ũrenda gũtũruta, atĩ ti mathĩna mothe Mwathani mokaga gũtũnina. Mathĩna mamwe nĩ mokaga nĩgetha matwake, nĩgetha tũrũme wega thĩinĩ waku Mwathani. Kũrĩ ihinda warĩ na ndungata yaku Paũlũ, agĩtwarwo korokoro-inĩ Ngai agĩkũinĩra, no kĩrekereria hinya waku Mwathani Ngai no gĩtũma mĩrango ya njera ĩhingũke. No ĩndĩ kũrĩ ihinda rĩngĩ Mwathani Ngai rĩakinyire, ndungata ĩyo yaku ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa korokoro, na warĩ o kuo Mwathani Ngai, na ndwarekire Mwathani Jesu mĩrango ĩyo ĩhingũke, no kũhĩtũkĩra hinya waku Mwathani Ngai arĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, atĩ nĩrĩo Mwathani Ngai wamuonagia atĩ maũru Mwathani Ngai nĩ matuĩkaga ũteithio. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kanitha waku ihinda-inĩ rĩrĩ Jesu tũiguaga ũhoro wa ũhonokio, o ũrĩa Ngai waguũrĩirie ndungata ĩyo yaku ĩrĩ thĩinĩ wa korokoro, na ĩkĩhota gũtũmĩra makanitha maingĩ marũha marĩa tũthomaga ũmũthĩ marĩ wĩtĩkio mũnene. Ona ithuĩ Mwathani Jesu tũramenya ũguo tũrauga maguta nĩ mahaicĩte, ũguo tũrauga economy nĩ thũkĩte, tũrĩ thĩinĩ wa ũhagũku ũcio wothe Mwathani Ngai,
tuteithike na nigetha tuhige tuhote kurumia witikio hari we Mwathani kuri undu Ngai ugutwikira na muico wa uhoro no turigoca ritwa riaku ni tondu wori giti-ini giaku Ngai gio thamaki gutiri undu orona umwe ungikurema. Ithue Mwathani Ngai twakurongoria no ni Mwathani Ngai no ri tuhithuririo thio waku Mwathani na guoko gwaku Ngai no gukuonekana iguru ri maundu mothe Baba ni tondu Ngai ndungireka ithue tutwikia kuhoteka. Ithue Mwathani Ngai ututwite makiri ya toria urenda o tutwikia gukwihoka o gukwihoka nigetha maundu matwike ma kwagirira kuri ungiona twahugite kuma wega-ini waku Mwathani ni twakuhoya utucokie nigetha tutaukirwo wendi waku uria uri wa magegania thiini witu. Ni wega Ngai ni undu wa kanitha waku mutheru uria Mwathani Ngai wagurire na thakame yo yaku theru Mwathani o haria hothe urarongorio muthenya wa umuthi Mwathani twakuhoya ututeithie gukurongoria na mararoho nigetha Mwathani Jesu tuhote kuona uthio waku Ngai. Ni wega Ngai ni undu wa ndungata iria uheanite thiini wa tungata uyu wa kiugo giaku Ngai ni turi na tungatĩri aitu Mwathani Ngai ona makiria tukiririkana ndungata icio ciire irikitie kwehera Mwathani Ngai o ire thiini wa tungata ucio waku Mwathani Baba ni kuri na family ciao iragirika ona Mwathani Ngai twakuhoya umatirire githithi giaku thiini wa tungata uyu twakuhoya ureke utiragirire ndungata ciaku Mwathani ureke umaheage ugi ona migariurire ya maundu Mwathani Ngai ndukareke mirigo miritu imarituhire nigetha Mwathani Jesu magitutungata matungate matongoretio ni we Mwathani Ngai tuonekane ni twaguthaitha na ithuĩ Mwathani kuri ungiona ni twagĩrĩirwo kuhuthika itikira Jesu gutwiguũrĩria nigetha tutwike kirathimo thiini wao onao matwike kirathimo thiini witu Mwathani. Ni wega Ngai ni tondu twakuhoya ni utuiguaga ni turetikia Mwathani nginya muthenya wa umuthi uria tucemanitie thiini wa giikaro giki Ngai nigetha tutungatirwo ni ndungata yaku Mwathani. Thengio ni tondu kuri na ndumiriri uria Baba umitumite nayo igitutungatira na njira nginya ya gutuhe giathi kiirio cia Mwathani Jesu itikira Ngai kumitungatira reke wega waku Ngai ukorwo uri hamwe nake agitumura kanua gake Mwathani Jesu akiruta ciugoro ciothe kuruta Ngai ni twaguthaitha ukorwo uri hamwe nake Ngai reke Mwathani atige kwaria utoria Mwathani anaria reke arie na uhako wa magegania muthenya wa umuthi Mwathani Jesu na magongona maria membere aria mekwamukirwo na aria megucokio thiini wa giathi kiirio cia Mwathani ona aria mekubatithirio ciana ciao Mwathani Ngai Baba twakuhoya igongona riu reke rigie na mutarariko mwega Mwathani Jesu akirugama thiini wa pulpit ino Baba agitukinyiria meciria maku Mwathani itikira kugia hamwe nake nigetha Jesu tuigue roho waku Ngai agitwariria tuhe kunyitana gutaukirwo nigetha tume thiini wa giikaro giki tugite ni ututungatire Ngai tuonekane ni twaguthaitha ni twerekereria hariwe twirigiriire gutungatirwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthiri citu cia gutigana na utuohere mehia maitu ta uria ithuĩ twagerera matwihagia andu watutware magerio-ini no gutonokia utuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki no waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you very much. Tukwita ciana citu ciuke ihoro na mutungatiri ciana citu ciumira haha mbere nigetha tuciniane mbere ya Ngai tugitongoria na mutungatiri witu Reverend Day. Yeah.
Muriega twana. Ona ni ndi mwega thiini wa mwana. Njĩtagwo mũtungatĩri Ndĩi na he twana tũingĩ tũnjĩtaga rĩmwe Babu Pastor tondũ I'm just like your Bab. Koguo no nduĩke Babu Pastor wanyu. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũhoera ciana na no ngũmũririkania ciana iria tũhoyagĩra. No ngũmũririkania ciana iria tũhoyagĩra. Ciana imwe iria tũhoyagĩra nĩ ici imbere itũ irĩ kĩonereria gĩa ciana iria ingĩ ciothe itarĩ thĩinĩ wa mbere itũ, irĩ matũũra-inĩ, irĩ mĩciĩ-inĩ itũ, irĩ kũraihu na irĩ gũkuhĩ. Ciana iria ingĩ tũhoyagĩra nĩ ciana ciaku ũrĩ mũciari, iria cia mĩaka 40 akorwo nĩ na mwana wa 40, tondũ ndatigaga gũtuĩka mwana waku kinya rĩrĩa akoima thĩ ĩno, arĩtaganagio onagwe ta mũciari wake. Ciana iria ingĩ ngwenda mũririkane nĩ ciana iria cia wĩtĩkio, arĩa makoretwo makĩhoya magĩciana matigĩte. Tũmambararie thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha Mwathani amarathime na kũgĩa ciana, kĩrĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno mangĩgĩa nakĩo. Rĩu ciana icio ciothe ndagweta ici ci haha cia wĩtĩkio, ona iria irĩ nda cia manyina ndikuga irehwo, nĩ tũgũcihoera ikũre wega, igaciarwo wega, cirĩ na ũgima wa mwĩrĩ, na aciari ao magateithĩka matagũthiĩra ruo rũnene na magatigithanio na gĩkuũ nĩgetha magĩe na ciana njega. Ciana ici nĩ ngwenda mũnjugĩre bathi ĩmwe tondũ nĩ mwaigua ndĩ Babu Pastor. Luka 2:52, nake Jesu agĩkũra njugĩrai ma nĩkĩ na inyuĩ ciana 1 2 3, nake Jesu nĩ ũkugithia ĩyo, hatirĩ kana karamenya. Haya nĩ Babu Pastor ũkugithia. Nake Jesu agĩkũra, tũkũre ithuothe 1 2 3, nake Jesu akĩũhĩgaga akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Luka 2:52. Tucoke ndiyo kana nĩ ũkũhoretie kana nowe ũkũhoretie. Tona nĩ mwakĩonania ta ndahoria, eke tũtue nĩ kwĩhoria, tũtikoiga nĩwe kanini, ithe tiguo. Kĩrekei tũhoe. Oyai moko manyu na igũrũ, tũrathimithie ciana ici irĩ haha. Onacio no ikwenda kũrathimwo, ingĩoya gũtikĩrĩ na ũũru. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩrĩa kĩnene na nĩkĩo gĩa ciana ici. Ngai ithe witũ, toguo twathoma Luka 2:52, tũkwenda cikũre ikĩũhegaga, tũkwenda ikũre ikĩnenehaga, tũkwenda ikũre ikĩonagio wendo waku Ngai, ona irigicĩrio nĩ wendo wa aciari na ithuĩ tũrĩ kanitha na tũrĩ bũrũri-inĩ. Cirathime no cinyite ikũre kinya rĩrĩa igatuĩka andũ agima imenyane nawe, tondũ ibuku rĩaku rĩroiga tũhe ciana kĩrĩra kĩrĩa gĩaku na itikoima kĩo kinya rĩrĩa ikaneneha. Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra kũhe aciari acio na arĩa maracirera indo cia kũmarera wega, makĩrĩa, makĩnyua, magĩthiĩ cukuru, makĩhumba na magĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ngai ithe witũ, ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi. Na twahoya tũinũ wa tũigua o rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Youth nĩ roka nĩguo. Rũgamai hau ciana. Youth ĩngĩũka no ngene nĩgetha tuge wĩtĩkio kana tũtiganĩra, tũhe ciana rũtha. Nĩ twerwo tũcihe rũtha. Nĩ gũkũ nĩ democracy. Nĩ nginyagia tũkĩũrie ũrĩa tũgũthiĩ. Tũthikĩrĩrie the ground. Ũguo tũigua ũrĩa ĩroiga. Tũtikaga gũkĩhĩtia. It's time for the youth.
Young people, do I see the youth? Mwathani agocwo, andũ ethĩ mũrĩega, ona niĩ ndĩ mwega, na mũthenya ũmwe ndahianaga kijana ĩno toka haha, ũka haha, kũrĩ hĩndĩ ndahianaga kijana ĩrĩkũ? Kijana ĩno, ona muona itarĩ na njuĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndarĩ na njuĩrĩ ndacichanũraga wega o ta kijana ĩno, na kwoguo nĩkĩo Daudi oigire atĩrĩrĩ, ndarĩ mũndũ mwĩthĩ ta kijana ĩno onani, na rĩu nĩ ndĩrakũra na ndirĩ ndona mũndũ wa Ngai wĩhokete Ngai atiganĩirio kana mbeũ yake ĩkĩhoya mũkĩra-inĩ wa bara. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Deuteronomy 28 atĩrĩrĩ, ndĩmũtũmaga mũtuĩke the head and not the tail. Nĩ inyuĩ mũrĩtongoragia, no ti gũtongorio mũrĩkaga atĩa? Mũrĩtongoragio. So you are so very important in this society. Muri andu a bata muno, ni moigua tondu mwero ni pastor, muri andu a bata, mwitikie muri andu aki, muri andu a bata thiini wa bururi uyu. We cannot do without you in this church. We cannot do without you in this country. Ni muronire ura murekire muri agency, muratonia gatwari no rimu twokirire tene tugithura ruo na kwoguo mimi nina kadi, nyinyi mna kadi? Kama hamna kadi mchukue kadi, tuendelee na hiyo safari tulianza pamoja. Tuko sawa? Leo nĩngwenda ndĩmũhoere. Mwathani Ngai ithe witũ tũgũcokeria ngatho. Nĩũrona anake aya mũtioe moko tũgũcokera mahoya macio. Mũrĩ aciari mũtiroya moko kũrathimithia yuthi, kaĩ mũrĩ aciari gĩthemba kĩrĩkũ? Oyai moko tũrathimithia yuthi, na yuthi mwoe akahoria no mũndũ ũrĩa ũkũnete kau kangĩ ahoria hĩndĩ ya twana, na rĩu ningĩ ahoria mahinda maya. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani Ngai ithe witũ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa anake aya na airĩtu aya marĩ mbere itũ, aya marĩ harĩa kĩgongona-inĩ, aya mokĩte kanitha mataranyua njohi na kũu nja, matareka maũndũ mangĩ na kũrĩa nja, aya matarĩ thĩinĩ wa demonstration, no marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mademonstrate atĩ one aku. They are demonstrating that they belong to you, that without you they can do nothing, and without you they are nothing, but with you they are everything. Oh God, we pray that you bless each one of them. Meet each one of them at their point of need. Bless them indeed in whatever they are doing. Bless them, those that are in school, dear God. Hold them. Let them be the first and not the last, oh Lord. Let them be very important, because in this group we are looking for future dignitaries. Yes, Lord, we could be looking for a president standing right here with us, oh God. So that, Father, we pray you may bless them. Yes, Lord, they can be anything. They can be anything. I declare and decree that these young people can be anything in Jesus' name. So bless them with whatever, Lord, they are praying this particular morning. Be with them. Manyite na guoko gwaku. Ngai ithe witũ matũgĩrie mahe mabataro mao. Amwe maretha bithi manengere through nyina wao, through ithe wao, through andũ acio angĩ. Ngai ithe witũ reke tũmanyitĩrĩre na thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũmanyitĩrĩre. Ngai
aria mangĩkorwo nĩ mawĩra maretha manengere ũmũthĩ nĩ mamũkĩrĩte mawĩra arĩa maretha mawĩra Ngai ithe witũ. Arĩa angĩ marabatara maũndũ maya na marĩa mangĩ, ona rĩrĩa marĩkinya akwenda athuri na atumia, ũmethere athuri na atumia thĩinĩ wa kanitha, matigathiĩ kwambĩrĩria kũrogotana kũu athuri na atumia marogotagwo magatuĩka magerio. Ngai ithe witũ manyite kĩnyoka manyikinyia hau. Reke kiugo gĩaku gĩtuĩke kĩama, that they are young, they are growing old, you shall not forsake them, they shall not follow, they will not be beggars, they will be important people in this country. So Lord, we give them to you to mold them and keep them. For this we pray in Jesus' name. Amen. Nemogo tugithia witekio nguthiuthi umwe ndugioke we acha ucio igatigana nani no gutugithia witekio nduweto ukiuga riu nigetha tugithie kiathi kiario ugugikirwo haria ikirai witekio haria nigetha madamu toyo oke atugithia ngumwita oka ni ugikuri lora haria tuthombere aithu ithuothe tuge kahoge kameme. Ejitikia Ngai mwenenya wothe igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩkĩrĩrwo nĩ Roho wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo ndĩ Ponto Pilato, kĩambo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩkũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai wothe. Nĩ akoima kũu okĩgwo kwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩkĩte kĩheo mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, ũigana wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Yuthi musiende. Thank you. God bless you. Let's meet again. Ana yuthi muendelee, you present your song. Nikupe jina gani kwani kila la kiheri ni upekee wako. Umenifanya kuwa kielelezo cha walio barikiwa. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu. Umeniokoa na kuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu wangu. Umenipigania na kuita Jehova nisi, bendera ya ushindi wangu. Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni za jicho lako. Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi
wa maisha yangu, wanitazama kama mboni na jicho lako. Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa. Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka, nami nibariki. Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio dhamira yote. Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa. Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka, nami nibariki. Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio dhamira yote. Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Mutugo wakwa nĩ toyo na no nginyagia mũwĩtĩkĩre. Rĩu nĩ kahinda ga kũhoera senior citizens, rũngamai mũke haha. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene, andũ arĩa mareigua na meũĩ nĩ senior citizen moke haha tũmahoere. Nĩkĩ gĩtũmaga tũhoere ciana na yuthi na andũ arĩa senior tani matihoyagĩrwo? Ũkai ĩno senior citizen, ũkai haha nĩ mũkũhoerwo. Na rĩrĩa mũrĩonaga mũtungatĩri ndĩi na angĩkorwo ndagũkinya no nĩ njũĩ nĩ agũkinya, mũgũgĩeterera. Wainaina tu aho. Wainaina oiga niĩ nani. Nĩ tũrĩ hoera middle aged, but right now tũkũhoera andũ arĩa metagwo senior citizens. Na nĩo aya ndĩrona haha, kate Bwana Maina tiguo? Bwana Maina ngeithia. Mũthuri ũyũ twathomaga nake primary, kwoguo okĩte no nginyagia ahoerwo. Ona na tũrĩambĩrĩria mahoya othe moka, tondũ githĩ matigĩthire mekwo arĩa angĩ, no nginyagia mweterere. We are very very important people. Mũtigatũhũthagie ũguo. Twahota kũmwakĩra kanitha ũyũ, tondũ nĩ ithuĩ twakire ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria, tũcoke tũmũtũrĩrie wĩtĩkio, mũcoke mworege ta tũtarĩ andũ a bata. We are very senior. Andũ othe acio angĩkinya Wainaina marũngame, nĩ atigaria mĩaka 10 ya gũka haha, ũguo kwoguo mũrũngame. Andũ aya mũrona haha nĩ andũ a bata mũno, nĩ mũramenya ũguo. Na rĩu because of the authority first, andũ aya nĩ marahoreria kameme rĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ wa senior citizens. Nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ahetwo, the powers vested in me, nĩ kanitha ũyũ na Ngai ũrĩa mũtũra muoyo,
nĩ ngwenda tũrathimithie andũ aya akũrũ arĩa mambĩrĩirie kanitha ũrĩkũ. Na tondũ kũrĩ na kĩoro kĩmwe gĩa gũikarĩra haha, we Wainaina tondũ nĩwe ũthikagĩrĩria, na harĩa hathiagwo nĩ andũ hekĩrwo cioro cia gũikarĩra cia andũ arĩa akũrũ, ti mũtungatĩri na kĩ, na arĩa mangĩkorwo nĩ agondokire kũgũrũ tondũ kĩra kĩmwe ti kĩiganu. Hau nĩ mwanyitanĩra nani? Ithe ndiaigua onyanyu mũgathiaga cioro njega. Nĩ tũkwenda cioro cia kĩrĩu thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ? Ndĩrathire itirĩ maĩ ma gwĩthamba moko, ndĩrarĩ ho ira gwĩka inspection. Cioro itirĩ maĩ, wathiĩ kĩoro cia arũme, ndinathiĩ cia atumia, na nĩ ndĩthiĩ cia atumia rĩrĩa matarĩ kuo nyone nacio ciahianaga atĩa. Mathondekerwo cioro njega, tondũ na ndiũ kana mwaka ũyũ ũthondeketwo maũndũ mangĩ ta magũthiĩ Mombasa na Uganda na Zaire, no gũtirĩ cioro njega. Mũthondeke budget cianyu, mũkiumagara gũthiĩ kũrĩa mũrathiĩ. Ithuĩ na nĩ tũrĩkua na ihenya tũthondekerwo tũndũ twega, na andũ aya maheagwo chai akorwo matiheagwo. Seniors maheagwo chai, no rĩ na tothi hake thiagĩ makarĩaga seniors. Moima haha magakora chai na magakora tothi hake kĩ thiagĩ, tondũ nĩo matũirie kanitha ũyũ. Rekei tũhoe, muoe moko na igũrũ tũrathimithie seniors. Ona rĩrĩ wa gĩkundi kĩu nĩ muoete moko, ona Wainaina we guoko ndĩrarora andũ. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, o tũhaga mĩaka mĩingĩ teo twete, tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ o ũrĩa tũiga kiugo gĩaku twarĩ ethĩ, na rĩu nĩ tũkũrĩte na nĩ tũrakũra, na tũtirĩ tuona tũtiganĩirie, na tũtirĩ tuona tũkĩhoya barabara-inĩ, ona ciana citũ itikũhoya. Rĩu Ngai ithe witũ twakũhoya ũtũhe mĩaka ena quality ithuĩ andũ arĩa tũrakũra. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ya ũkũrũ nĩ twamĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ithe witũ ũtũnyitĩrĩre thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũtikonekage ta tũrĩ kĩene, tũtikae kũhihwo ta gĩtangari gĩa gũthambia atĩ tondũ nĩ twakũra. Ngai ithe witũ twakũhoya, tondũ andũ aya marĩ kanitha ĩno mahoyaga atĩ magakinya mĩaka itũ, twakũhoya makĩhoya matuĩkage maũndũ mega, nĩguo rĩrĩa magakinya mĩaka itũ magekagwo maũndũ mega. Ngai ithe witũ marathime, manyitĩrĩre na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Matikambe gũikara thĩ senior citizen ya maitũ, mũtigaikare thĩ, coka yũ hau muma, nĩ mũkũgeithio nĩ elders nĩgetha tũmũhe iheo. Orio muma. Mwero ngũke mũgeithio. Ona niĩ ndikĩrĩ wao. Ima
Thegio muno muchungaji. Asante sana Reverend Day. Ona hau hangene tukwambiriria. Umuthi na makonywa cai na tondu budget yo diumaho ni nie ngurugamirira. Riu nigetha umuthi twambiririe uhoro ucio uke wega na tuge na continuity na ni njoke nya gutuhe no uguo ni gukuhotekeka. That you are in the spirit as the theme says today. Tutongorio ni roho mutheru. God bless you so much. Tuge na kwaya na mwitikire ni ndo time mutikomire na rwimbo muke muinite rwimbo icigo igire then we proceed. Kwaya. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Utie wa kumira ngo mutini yenyui. Hallelujah. Katika safari ya kwenda mbinguni, tembea na Bwana Yesu. Katika safari yetu tuongoze, tembea na Bwana Yesu. Katika safari ya kwenda mbinguni, tembea na Bwana Yesu. Katika safari yetu tuongoze, tembea na Bwana Yesu. Tembea, tembea, tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu. Tembea, tembea, tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu. Tembea na Bwana Yesu. Kitambo kidogo tutafika huko. Tembea na Bwana Yesu. Safari ni ndefu ya kwenda mbinguni. Tembea na Bwana Yesu. Kitambo kidogo tutafika huko. Tembea na Bwana Yesu. Tembea, tembea, tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea
Yesu, kule ambako tutakaa milele. Tembea na Bwana Yesu, tembea na Bwana Yesu, ingawa usiku, ingawa mchana. Tembea na Bwana Yesu, tembea na Bwana Yesu, ingawa usiku, ingawa mchana. Tembea na Bwana Yesu, tembea na Bwana Yesu, ingawa usiku, ingawa mchana. Tembea na Bwana Yesu, tembea na Bwana Yesu, ingawa usiku, ingawa mchana. Tembea na Bwana Yesu. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Our elders, number 458. 458. Ondamoshe. Hidane kinyu Shetani na doke Maura nena doria deru Tiga igushuka Orata duga kometoro Arauka narwa Wachuka diogo parerero Limode washira Yanasya sebeti Beama naruto Mariena Jesu mogo daile Meriro meruge Anawe dura kometoro Murata arauka narwa Nayenya Shukanyogo parerero Limode washira Aulu nasira Ayokoro koro Atiate keli agokoma Aideye mwadani Anawe duga kometoro Kimbo
kometoro torakenarwa twacungane tugukorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Thank you muno Elda. Asante sana. Muthe twatongorio nĩ Roho Mũtheru mũcungaji rĩu nani roho nĩanjarĩria anjĩra nĩtũrathĩnĩka mũno rĩu mũturi nĩakua thimũ tondũ online andũ arĩa mathomithia na sign languages we have a challenge and we have a problem. Rĩu roho aranjĩra gũtingĩaga andũ maigana ũna gũkũ Ngai angĩnyita kana mũndũ ũmwe atũgũrĩre kamera nĩgetha kamera ĩgekĩrwo ta ĩrĩa nĩgetha andũ acio marĩ online mahagota kuona wega so that we avoid that movement nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ithuĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega Petmark na arĩa angĩ no ũguo na ũndũ Ngai nĩagũtema njĩra ũcio nĩ roho. Rĩu tũthiĩ na mbere. Music ministry. Warĩkia mũtongoria Masquire. Sioni haya kwa Bwana kwake nitang'ara, wingi wake sitakana, ni neno imara. Sioni haya kwa Bwana kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, ikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo.
nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini pamoja. Salama ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Thank you. Amen. Oh my gosh. Ye boy that to inya. Hora iro he. Ambo inira kaivio mutai no doke motike irie. Toka gokwera. Newega toka gokwera. Newa gereire. Gokwera. Newega toka gokwera. Newa gereire. Toka gokwera. Newega toka gokwera. Newa gereire. Gokwera. Newega toka gokwera. Newa gereire. Twachopya kado. Newega toka gokwera. Newa gereire. Gokwera. Newega toka gokwera. Newa gereire. Wehija wito. Newega toka gokwera. Newa gereire. Gokwera. Newega toka gokwera. Newa gereire. Ameche ito. Newega toka gokwera. Newa gereire. Gokwera. Newega toka gokwera. Newa gereire. Enahinya. Enahinya. Enahinya bakamene ya Yesu. Enahinya. Enahinya. Enahinya bakamene ya Yesu. Enaweno hau. Enaweno. Enaweno bakamene ya Yesu. Enaweno. Enaweno. Enaweno bakamene ya Yesu. Kware tola nawe kware tola. Kware tola bakamene ya Yesu. Kware tola. Kware tola. Kware tola bakamene ya Yesu. Dikauka ho. Dikauka ho. Dikauka ho bakamene ya Yesu. Dikauka ho. Dikauka ho. Dikauka ho bakamene ya Yesu. Kotora ho. Kotora ho. Kotora ho bakamene ya Yesu. Kotora ho. Kotora ho. Kotora ho bakamene ya Yesu. Kotora ho. Die kotora ho. Kotora ho bakamene ya Yesu. Kotora ho. Kotora ho. Kotora ho bakamene ya Yesu. Kotora. Kotora. Kotora bakamene ya Yesu. Kotora. Kotora. Kotora bakamene ya Yesu. Nakediere magerire. Nakediere magerire. Nakediere magerire. Esto lleno baile a papa. Nakediere magerire. Nakediere magerire. Nakediere magerire. Esto lleno baile a papa. Esto viene, esto viene, esto viene. Esto viene, esto viene, esto viene. Esto viene, esto viene, esto viene. Esto viene un baile a papa. Vamos tirare la banderita. Vamos tirare la banderita. Vamos tirare la banderita. Esto viene un baile a papa. Esto viene, esto viene, esto viene. Esto viene, esto viene.
Wathani agocwo ringi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ wega tagwo Elda Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Wenda kuoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni inyuothe thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ rĩa kerĩ kana gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ, na wenda tu wambe ũrore ũcio mũriganĩtie ũmũrore kahora ũmũũrie atĩrĩrĩ, korwo ndũrĩ gũkũ thaa ici rĩ ũngĩrĩ kũ? Koguo kũringana na ũrĩa akwĩra ũmwĩre nĩ ũgĩtuĩte itua rĩega gũka. Era mũthuri ũmwe mũrata wakwa thiaga gwetha hake wĩra-inĩ, rĩu nĩ erĩga kũnjĩra niĩ ũngĩkanjaga haha wĩra-inĩ ũnjethe o kahũa-inĩ, na tondũ kahũa gakĩrĩ na indo njega nĩwona nĩkuo arorĩra, tũtikahae gũkĩũrĩra kahũa-inĩ tũkariganĩrwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yake. Koguo nĩ mwĩkĩte wega, appreciate yourself for that. Asante. Koguo tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩtungata na tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai akũbangĩte. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, no nyende gũkũria na gĩtĩo harĩa ũrĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama tũkũgeithie. Akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcera thĩinĩ wa PCA Karatina, wĩtĩkĩra kũrũgama harĩa ũrĩ tũkũgeithie. Okay, tutirĩ na mũgeni, ithuothe tũrĩ amemba gũkũ na nĩ wega, no kũrĩ ageni arĩa matwĩroragĩra kũhĩtũkĩra mitandao itũ, onao nĩ twendaga kũma recognize na nĩ abata, rekei tũmahũrĩre rũhĩ ona korwo tũtaramona. Tucoke tu appreciate andũ aya Special Church nĩ tondũ nĩ ageni aitũ na nĩ tũmahũragĩra rũhĩ. Tũmahũragĩra atĩa? Thank you nĩ gũka kwanyu, we appreciate you too, thank you. Mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reverend Day, karibu sana tena. Nĩ tũkwendete hĩndĩ ĩrĩa woka kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai gũkũ, Ngai agũteithie tũhe o kũringana na ũrĩa Roho agũtongoria. Thank you, tũmũ appreciate onake. Na mũthĩ tũratongorio nĩ church elders, nĩ ndungata cia Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ, onao nĩ mekĩte wega nĩ kwĩrutĩra kwao, reke tũma appreciate onao. Thank you.
Naguo muthenya wa Sunday ugakorwo uri muthenya uria tugatongorio ni Presbytery ya Kirimara West. These fellowships ciana ta ũũ: muthenya wa Wednesday Shalom macemanie Shalom Grounds thaa 11, Neema macemanie kwa Victoria Waweru Hope Plaza 4th floor thaa 11, Macedonia macemanie kwa Lucy Gakuo Rafina thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, Baraka macemanie kwa Frederick Maina hakuhĩ na kanitha wa Revival and Hope thaa 10:30. Thursday Emmanuel macemanie kwa Nancy Maina haha Karedodo behind Uchumi Medical Center 4:45 p.m. Friday Ebenezer macemanie kwa Purity Iregi ya Kairo 4:45 p.m. Utugi macemanie kwa Mere Mohede kuria Rafina past la Kivila thaa 10:30. Jerusalem macemanie kanitha-inĩ 4:30 p.m. Jordan magathie kwa Purity Wanjiko aikaraga SK building 4:45 p.m. Peniel magacemania Guildhall 4:45 p.m. Shunem magathie kwa Rose Muthoni kuria Marwa na members othe makorio magacemania haria Mathai nigetha matwarane hamwe thaa 9:45. Tumaini magacemania AP Chapel nigetha makona ihinda ria Bible study thaa 11 na makahoya. Ungikorwo no wende guthoma hamwe nao kana guthie for Bible study no majoin ku AP Chapel. Bethlehem magakorwo kwa Isabel Muhoro gya Kairo next to Riverside Shop thaa 11. Manirira macio mangĩ lunch hour fellowships no igathie na mbere kuma rũciũ thaa 7 kinya thaa 8 cia mĩaraho o kanitha-inĩ. You are invited. Arũme othe turamacokeria ngatho no ũrĩa marathie na mbere na kwĩrutĩra gu support Cabro project kuhĩtũkĩra paybill kana account number ĩrĩa tũciaga harĩa screen-inĩ cia nĩ gwĩkĩrwo. Tucokie ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu na no tũramũria tũthiĩ na mbere na gu support nigetha tũhote kwambĩrĩria project ĩyo. Details nĩcio icio, hena account number hau na ũngĩkorwo ũrenda kũhũthĩra M-Pesa onacio details cia M-Pesa cirĩ ho. Women's Guild members nĩ marorio twarĩkia gĩthomo macemania gũkũ thĩinĩ nigetha mahote kwaranĩria. Tũramũririkania atĩ nĩ gũgakorwo na inter-district service Friday ya mweri 5 wa June thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ. District ciothe cigagomana gũkũ for that service. Alafu family ciothe tukamenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na family Thanksgiving Sunday mweri 16 wa August 2026. Family makorio meharĩrie nigetha ũkorwo na ciana cirĩ kũraihu, arata ona andũ a family yanyu ũngĩenda ku invite nigetha uma-invite muthenya ũcio o rĩu kũrĩ tene. Kuma Kirimara West Presbytery turamenyithio kwanĩrĩra ũhoro wa kwamũrwo kwa mũtungatĩri. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Joseph Gitonga Kiambi mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkanĩria onayo. Na kuona atĩ Kirimara West Presbytery nĩ etĩkĩrire atĩ Reverend Joseph Gitonga Kiambi nĩ harĩrĩirie wega atuĩke mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega na ĩgĩtua atĩ gũthiĩ na mbere kũmwamũra atuĩke mũtungatĩri muthenya wa mweri 24 May 2026. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ na mũndũ wanyu ũyũ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio ti Reverend Joseph Gitonga Kiambi ũngĩgiria atuĩke mũtungatĩri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA Karatina Parish, Karatina Church mũthĩ wa kiumia mweri 24 ũyũ wa May 2026 thaa 3 cia rũcinĩ o Ibure. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kirimara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kwamũra mũtungatĩri ũcio ti Reverend Joseph Gitonga Kiambi. Ũyũ nĩ watho wa PCA Kirimara West Presbytery kuma kũrĩ Reverend Henry Kithinji Mutua, Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ mweri 17 wa May 2026. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ wega ũkĩmenya Sunday ĩgakorwo ĩrĩ ordination service ya mũtungatĩri Reverend Joseph Gitonga Kiambi. Na torĩa tũkwanĩire Gĩthũngũ nĩ atĩ gũtigakorwo na service ya Gĩthũngũ Sunday, tugakorwo na service ĩmwe ĩrĩa ĩkanjia thaa 3. Koguo andũ meharĩrie tondũ nĩ igongona inene rĩa parish na ona ageni aingĩ
Koguo tuke tene nigetha tuhote kunyitanira hamwe igongona-inĩ rĩu rĩa mwanya, na groups ciothe iria cikoragwo irĩ na uniform magakorwo marĩ in full uniform nigetha igongona rĩu rĩagĩrĩre. Tukamamenyithia brigade nĩ mũrorio na gĩtĩo, aciari arĩa mena ciana cia brigade marorio na gĩtĩo macirekererie ũmũthĩ afternoon thaa 8 macemanie gũkũ nigetha mahote kũrehearse parade. Gatondo Girls nĩ maratuanĩrĩra kana magetanĩra tenders cia mwaka wa 2026-2027 school supplies. Ũngĩkorwo no wende nĩ tũgwĩkĩra ĩno harĩa notice board-inĩ, no ũhote kũhĩtũkĩra hau nigetha ũhote kũmenya harĩa ũgũ apply. Kuma kũrĩ county government ya Nyĩrĩ, thirikari ya county ya Nyĩrĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mĩgũnda na ũkũria wa matũũra-inĩ nĩ ĩrenda gũthondeka mũbango wa taũni ya Karatina. Nĩ mũrĩtio na gĩtĩo mũkeyumĩria mũcemanio wa kũmenyithania tarĩki 21 mweri ũyũ wa gatano 2026 thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karatina Town Hall. Gĩtũmi kĩa mũcemanio ũcio nĩ gũthomithia ũhoro wa bata wa kũgĩa na mũbango wa taũni itũ, kwarĩrĩria ũhoro wa mathĩna ma maendeleo marĩa makoretwo taũni-inĩ ya Karatina. Mawoni manyu nĩ ma bata. Ũyũ nĩ mwanya wa kũnyitanĩra na kũheana mawoni marĩa magũteithia ũthii wa na mbere wa mũciĩ wa Karatina kũhĩtũkĩra mĩario na gũthikanĩrĩria mawoni ma andũ othe, nĩ ĩtagwo public participation. Koguo acio nĩmo manĩrĩra ma ũmũthĩ. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service na ngamwendera wiki njega ĩno tũrambĩrĩria. Asante sana wa registrar. We are going to invite our reverend nigetha atwarithie kuma hau magongona. Karibu sana mchungaji. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe kanisa. Ndi mwega na Jesu akahonokia na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Arĩa tũrarĩ kĩrathi, please ukai nigetha mwamũkĩrwo. Ũngĩkorwo nĩ ũnyitĩte mwana umneane. Haraka. Ukisikia si unajijua. Uria wothe turari kirathi na nĩ kũrĩ na students a crash program a December. Aria matari mamukirwo, please ona inyuĩ ukai. Students a December crash program, kujeni hapa. Student a crash program arairaini haha wega mũbicite ota. Aya, laini moja. Asante. Urega. Rĩu nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra nĩgetha mũtuĩke gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Rĩu nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra nĩgetha mũtuĩke gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani.
turatathi tunyitanĩire twĩrĩ. Alright, tũrĩ hau ũmwe. Tũrele kũmũiyũkia inyuĩ mwabatithirio nĩgetha mũtuĩke a gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Rĩu tũkwenda kũiyũkia andũ amwe aya mokĩte haha mekĩre mĩhĩtwa yao hinya ĩrĩa mehĩtire makĩbatithio matuĩke a ngwatanĩro ya irio cia Mwathani. Andũ acio nĩ marutĩtwo ũhoro wa ngwatanĩro ĩyo theru nĩ Elder Gacherũ, na rĩu nĩ meharĩirie mahingie ũhoro wao wa gũtuĩka a kanitha wa Kristo kũna. Endwa akwa, inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ ndĩrarĩria, endwa akwa nĩ mũkĩte mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe me haha nĩgetha mwĩkĩre mĩhĩtwa yanyu hinya ĩrĩa mwehĩtire mũkĩbatithio, nĩguo mwĩtĩkĩrio mũrĩage irio cia Mwathani. Na tondũ ũndũ ũcio nĩ mũnene, itana mwĩtĩkĩria ũguo nĩ mbatairwo nĩ kwamba kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũkuga nama mwĩ mbere ya Ngai na mbere itũ atĩ nĩ mũtũire mwĩtĩkĩtie mĩhĩtwa yothe ĩrĩa mwehĩtire mũkĩbatithio, na atĩ nĩ mũrĩathĩkagĩra nĩ ũndũ wa maathani mothe ma kanitha ũyũ? Bwana Gacherũ, ũkũnjĩtĩkĩria ndĩmathomere ũrĩa moririo makĩbatithio, tondũ rĩu nĩ moiga nĩguo rĩ, nguona aingĩ no makorwo na matiraririkana ũrĩa moririo rĩrĩa makĩbatithio, na no kũhoteke amwe mabatithirio marĩ twana na matiraririkana. Endwa akwa, ta thikĩrĩriai ũrĩa moririo rĩrĩa mwabatithagio nĩgetha mũkiuga mũmenye atĩa mũroiga. Mworirie atĩrĩrĩ, nĩ watua rĩngĩ atĩ nĩ ũrĩregaga Shaitani na mohoro make mothe, ona ũtiganage na maũndũ mothe mataiguaine na ũhoro wa Ngai. Ũguo nĩguo mworirio kĩũria kĩa mbere. Kĩũria kĩa kerĩ rĩ, mũkĩrwo mumbũre wĩtĩkio ũrĩa tumbũrire tũrĩ haha ithuothe. Na rĩu gĩa gatatũ kĩoragia atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũbatithio wĩtĩkĩtie maũndũ macio mothe macio ma wĩtĩkio ũrĩa wa kanitha? Mũgĩkiuga gĩa kana kĩoragia atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra mĩhĩtwa ĩrĩa yehĩtirwo angĩkorwo abatithio ũrĩ mwana? Woragia atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra mĩhĩtwa ĩrĩa yehĩtirwo nĩ andũ nĩ ũndũ waku ũkĩbatithio na ũkegwatĩra yo na ũkaheanaga kwĩ Ngai arĩ we thoguo na gwĩ Kristo arĩ we mũhonokia waku, na kwĩ Roho Mũtheru arĩ we mũgũtheria. Ũkoiga nama atĩ nĩ ũrĩhokaga Ngai agũteithagie nĩguo ũtungatagĩre Mwathani ũkĩmenyithagia andũ arĩa angĩ ũhoro wa Mwathani. Icio ciothe mũkiuga nĩguo. Gĩa gatano rĩ, na nĩkĩo ngwenda ndĩmũrie tondũ na icio ingĩ no ndige tondũ nĩ 10 rĩ, kĩoragia atĩrĩrĩ, nĩ ũhete Jesũ Kristo ngoro yaku yothe ũkamũtua mũhonokia waku na Mwathani waku, na nĩ ũrĩkaga ũguo matukũ mothe marĩa ũgũtũra ũrĩ muoyo. Nĩ moiga gĩa gatano, kĩramũria kana nĩ mũhete Jesũ Kristo ngoro yanyu. Ũndũ maya mangĩ mothe mũkũingĩra ona kũrĩa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani ũtetĩkĩrĩte Jesũ atuĩke mũhonokia waku, nĩ tũhũ na tũhũ mũtheri. No anga kũrĩ mũndũ haha ũtetĩkĩrĩte Jesũ Kristo atuĩke Mwathani na mũhonokia wake? Ndona ta mwakira inyuothe. Ũguo nĩ kuuga nĩ mwĩtĩkĩrĩte Mwathani atuĩke mũhonokia wa mĩoyo yanyu. Rĩu ngũria ũmwe amwe,
gaceru maundu maria njikaga ri ukametikagira tondu ndikwenda tutulage tuhenagio hindi ciothe. We nĩ wĩtĩkĩrĩte Jesu atuĩke mwathani waku. We nĩ wĩtĩkĩrĩte Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia. We nĩ wĩtĩkĩrĩte Jesu atuĩke mwathani waku. Iwe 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 rĩu ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ta macio tondũ nĩ useless andũ othe moke marĩage ngano ĩno ĩrĩ haha na ndibei ĩno ĩrĩ haha ĩnyuagwo nĩ arĩu tondu ĩno ũngĩnyua nyingĩ nĩ ũkũrĩo no ndũrĩ wahe Jesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia wake. Na aya nĩ moimbũra na akorwo nĩ mahenia rĩ githĩ mũtikĩrĩ ira. Rĩu no tũthiĩ na mbere. Okay, angĩkorwo nĩ mwetĩkania ũguo tũriai maru haha ndĩmũhoere. Mwathani Jesu Kristo, nĩ ndambũrũria moko makwa na igũrũ ngĩhoera ndungata ici ciaku aya marĩ haha, aya moimbũra na tũnua twao atĩ nĩ metĩkĩrĩte Jesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia wao. Akũhoya atĩrĩrĩ Ngai, ũmaige thĩinĩ wa umbũri ũcio wao, ũmanyite na Roho waku Mũtheru, ũmatungate na ũmeke maũndũ manene, nĩ tondũ na makĩingĩra rĩu kũrĩa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani matuĩke mararĩa mũgate na ndibei, ti cia kũmananga, ti cia kũmathũkia, no nĩgetha magĩe na ngwatanĩro nawe ona ithuĩ akristiano arĩa angĩ. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩngũria mũrũngame athuri mũke nĩgetha tũmageithie nĩgetha tũmetĩkĩre. Mbaru-inĩ ciaku nacio inine wĩhia wothe, ningĩ na hinya waguo na wĩra makwa mothe namo matigĩhingia watho. Gĩo gĩakwa kĩnene kĩehaga na maithori nacio itingĩhinga wĩhia, nowe wiki wahota. Na rĩu handũ-inĩ ha kanitha ũyũ wa Presbyterian Church of East Africa, handũ-inĩ ha Kĩrĩmara West Presbytery, nĩ ndandikĩrĩra na ndoiga atĩ rĩu mũrĩ a gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. No mũikare thĩ. Nĩ wega na mu make sure marĩtwa manyu nĩ mwandigĩra, koguo after service nĩ mũkũhe marĩtwa na details icio ingĩ. Rĩu ndĩrenda arĩa marabatithĩrio ciana na hangĩkorwo nĩ harĩ na full member wĩna kana nĩetĩkĩre kumĩra nĩgetha onake abatithĩrio mwana. Kai full member wĩna kana gatarĩ kabatithio nĩetĩkĩre kũrehe haha ti kũu. Imwero nĩ evangelist Gacherũ mũrehe ciana arĩa full member nĩgetha mabatithĩrio ciana. Koguo mũkĩrehe, ti niĩ ndoiga nĩ Gacherũ oiga, tondũ rĩrĩa njugaga ciũke ciothe no mũthĩ ndikuga ciũke ciothe iria irĩ nyũmba ĩno, twaragĩrĩria hau hangĩ.
Okay, nä ndona twana nä twoka rekei tå thome å horo å rä a å igiä kä batithio gä a ciana. Okay, thank you. Endwa akwa igua å horo wa thakaramendi ä no ya å batithio å rä a Mwathani witå Jesu Kristo waheanire akä he arutwo ake arä kia kå riå na atanambata igå rå oigä atä rä nä hetwo wathani wothe gå kå thä nä å ndå å cio thiäi må gatå me andå othe matuä ke arutwo akwa må kä mabatithagia thä inä wa rä two rä a Ithe na rä a Må riå na rä a Roho Må Theru må kä marutaga kå gwata maå ndå marä a mothe ndä mwathä te inyuä na atä rä rä ndä hamwe na inyuä mä thenya yothe o nginya ithirä ro rä a mahinda maya. Igua ciugo cia Mwathani witå Jesu Kristo ndakwä ra atä rä o mama å ndå aga gå ciarwo rä ngä maä na roho ndangä hota gå tonya wa å thamaki wa Ngai. Kä rä a gä ciarä two nä mwä rä nä mwä rä na kä rä a gä tuarä two nä roho nä roho. Ningä nä handä kä two atä rä rä andå magä twarä ra Jesu twana atä atå hutie nao arutwo makä makania nake Jesu ona å guo akä rakara akä mera atä rä rä rekei twana tå ke kå rä niä tigai gå tå giria amu å thamaki wa Ngai nä wa arä a matariä tatuo. Ngå mwä ra atä rä o mama må ndå o wothe å takamå kä ra å thamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atä a. Agä coka agä tå iyå kia moko-inä make agä tå rathima agä tå igagä rä ra moko. Thakaramendi ä yo nä kå menyithia atä nä kä menyithia kä atä nä tå gwatanä tio na Kristo tå koherwo mehia maitå nä å ndå wa thakaramendi yake tå gaciarwo rä ngä na hinya wa Roho Må Theru tå gatuä ka ciana cia Ngai na tå kaheo muoyo å tagathira. Na ningä thakaramendi ä yo noyo njä ra ä rä a tå tonyagwo kanitha-inä wa Kristo nayo na tå karä kanä ra nake atä tå gå tuä ka andå ake. Natuo twana twitå ona tå tangä hota kå igua maå ndå macio rä tå twä harä ti atä nä tå girä tio å horo å cio tå tigatuo a Kristo kũna. Onake Petro må thenya å rä a warä wa Pentekosto nä erire andå othe atä rä arä a marä ho mwä rirei må coke må batithio thä inä wa rä two rä a Jesu Kristo na må ndå o må ndå nä guo mwoherwo mehia manyu na nä må kaheo kä heo kä a Roho Må Theru. Agä coka akä mera atä rä kä ranä ro gä kä nä kä anyu na ciana cianyu tondå å cio andå arä a mokaga kwamå rä ra Ngai twana twao thä inä wa thakaramendi ä no nä magä rä irwo nä kumbå ra maå ndå marä a metä kä tie na mahä te atä twana tå u twao nä tå karutagwo maå ndå macio tå kå rage o tå gä taragwo wega nä guo tå tuä ke twa Mwathani witå Jesu Kristo. Na rä u nä ngå må ria ciå ria ici irä haha nä getha må cicokie wega tå tanabatithie ciana ici cianyu. Nä tå kumbå rä te wä tä kio sometimes githä tiguo hä ndä ya twana koguo ndikå må ria må mbå re rä ngä tondå nä må mbå rire. Nä må kwenda twana tå tå twanyu tå batithio mwä tä kä tie maå ndå macio ma wä tä kio. Haya, na ndä raigua ta maroiga wega ke ndä moria ke rä u ndä nyitä re ndä moria ndamå ria atä rä rä nä må kwenda twana tå tå twanyu tå batithio mwä tä kä tie maå ndå macio. No mwe nä å rä a ndauga må tä wa gatano kana nä må hete Jesu Kristo muoyo wanyu agatuä ka Mwathani na må honokia wanyu. Nä mwanjä ra å guo nä guo. Haya, we Gacerå no å raigua mangä henia githä ndå rä kä njä ra nä å henirio nä atatå kana niä rä. Haya, reke tå thiä na mbere. Nä må kuga nama atä nä å må rä rutaga twana tå tå twanyu å horo wa Ngai nä getha tå tuä ke twa Kristo kũna na må ikarage na tuo twa Kristiano magä rä ire. Wa gatatå nä må kuga nama atä nä må rä tå hoyagä ra ona må kahoyaga hamwe na tuo na rä rä a tå gakå ra
mũgatugucĩrĩria nĩgetha tũtuĩke twa Mwathani kũna. Angĩkorwo ũguo nĩguo mwoiga, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondũ wa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ atũheire thakramenti ĩno, tũgũgũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka rĩu kahinda-inĩ gaka. Ngai ithe witũ, twakũhoya atĩ ũrathime maĩ maya marĩ haha ma kũruta wĩra ũyũ, na nĩgetha matuĩke matheru makĩruta igongona rĩrĩ, na no ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũheo mati ĩno. Deacon. Tũkwambĩrĩria harĩ we nĩgetha tũthiĩte ũguo. Kanitha tũrũgame. Terry Kagore Kimaru. Terry Kagore Kimaru. Na rĩu nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba na ndandĩndĩkĩti muoyo waku thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩgetha ũtũũre ũrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Andũ moige ameni. Rĩtwa rĩake nĩrĩkugĩtwo nĩ nyina, nĩoige nyina. Mũranjĩra njuge rĩtwa njuga ũkoiga abatithia atĩa? Terry Kagore Kimaru. Good. Nĩneo kana kana. O mũciari nĩ wariugaga rĩtwa rĩa kana gake. Mũtikae gũkoiga atĩ nĩ ndoigire. Tũtũ nĩ twĩte. Ũũ nĩ tũnene ngihota. Haya, turia nĩaturie maru na ũmwĩre ũkahaha gaka nĩko gwambĩrĩra kũbatithia githĩ tiguo, tondũ nĩko kanene. Uga rĩtwa rĩa kana gaka. Brian Maina Mũriũki. Nĩ mwaigua ũrĩa getwo? Rĩtwa tirĩo kĩbatithio. Kĩbatithio nĩ gĩkĩ ndĩrabatithania. Nĩndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ugai ameni. Na nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru rake, na nĩndandĩkĩte mũtũũrĩre waku harĩ Mwathani Jesũ Kristo. Amen. Ũcio ũngĩ eka ngĩ haha we ndũrandeithia mwana. Brian Wambu Mũriũki. Nĩkerwo mwĩre oigũraga rĩa Brian Wambu Mũriũki. Nĩndakũbatithia ũguo wetwo na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru wake, na nĩndandĩkĩte mũtũũrĩre waku ũtuĩke wa kũgũcithagia Ngai hĩndĩ ciothe. Ugai amen. Amen. Haya, nĩoke kangĩ kana tũngĩ ũmwĩre oige ũrĩa getagwo gĩkoro. Mbaru Sankare Gitonga. Nĩndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru wake, na nĩndandĩkĩte mũtũũrĩre waku harĩ Ngai nĩgetha ũmũgocithagie. Amen. Kanitha tũkauga ameni. Gaka nĩ ũkũne cianapenda babu pasta namna hii. Umoneka kĩrĩa ngwĩka rĩtwa atĩa? Veronica Waithera Maina. Nĩndakũbatithia ũguo mami ngoiga na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru rwake, ona nĩndandĩkĩte mũtũũrĩre waku ũtũũre wa kũgocithia Ngai
matukũ mothe. Amen. Next. Abriana Priest Njeri. Katika nyita wega. Ndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na ndĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru rwake. Nĩndadedicate mũtũũrĩre waku ũgocithagie Ngai matukũ mothe ma muoyo waku. Andũ moige amen. Haya. Ni wako. Marakuja niki. Si wanakusumbua. Tulia. Huo haraka leo. Eileen Wangari Muriuki. Ndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa rũru rwake. Aya nĩndadedicate mũtũũrĩre waku nĩgetha ũgocithagie Ngai ona rĩrĩa ũkũrĩra tondũ ũtangĩarĩrire atumia moigaga ndũngĩohirwo nĩwĩnje kwĩ mami guo. Icio ngĩnũmbatithia. Kezia Ngatha Muriuki. Nĩndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wake. I dedicate your life to him nĩgetha ũmũgocithagia mahinda mothe. Andũ moige amen. Ũcio ũngĩ eku. Ũyũ tũkorwo kũmũbatithia. Na nĩacokire ciũria iria. Haya. Akwenda kũbatithia atĩ. Akaekuga nĩ baba pastor wa mũheira marĩtwa atakwenda. Ndĩmwĩre oige. Sharon Wangũ Mwangi. Nĩndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Na nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru rwake. Ona ũrĩ mũnene ũguo nĩndadedicate mũtũũrĩre waku ũrĩa ũtigarĩte thĩ ĩno nĩgetha ũtũũre ũgocithagia Ngai. Amen. Mwana eku. Wewe ni mfatiki. Ndio ni wewe udiji abele yako ndio mfatiki. Na gole ndako batiki yole. Okay. Haya. Jaden Muriuki Gikere. Nĩndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa kiugo gĩake. Na nĩndadedicate mũtũũrĩre waku harĩ Ngai ũmũgocithagia hĩndĩ ciothe. Andũ othe moige amen. Amen. Egeraite. Kana ũyũ tu ĩĩ. Yande. Ũrĩtira kuweta mwana na iria gũkũ nyũmba ĩno. Na wĩra ũyũ nĩ wa mũteithania. Waka. Miriam Raura Makena. Mwaigua ũrĩa aretwo. Nĩndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru rwake. Na nĩndadedicate mũtũũrĩre waku ũgocithagie Ngai matukũ mothe ma muoyo waku. Andũ moige amen. We no agũgĩkĩbatithio. Acio angĩ marenda kũbatithio marĩ agima tũrĩtũngana rũĩ-inĩ na harĩa ha Mrs. Bogo harĩa he maĩ maingĩ. Gĩkĩ nĩ gĩa ciana rĩu. Peace Pendo Wangari Gashoka. Nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru rwake. Nĩndadedicate mũtũũrĩre waku harĩ Ngai ũmũgocithagia rĩrĩa rĩothe rĩ mũhuro wa riũa. Amen. Joy Amani Muthio Gashoka. Nĩndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa ruru rwake. And I dedicate your life to God ũmũgocithagie matukũ mothe ma muoyo waku. Next. Uka kwĩ baba pastor.
Merisa Muthoni Macharia. Ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa rũru rwake, na nĩ ndandĩkĩte mũtũũrĩre waku harĩ Mwathani nĩgetha ũmũgocithagie hĩndĩ ciothe. Amen. Aithe wa Njirũ Njũgũna. Itoria Ithe. Aithe wa Njirũ Njũgũna. Aya. Ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa kũgocithagia Ngai matukũ mothe ma mũtũũrĩre waku. I dedicate your life to him. Amen. Amen. Katina kurega gaka nĩ kanene tuge mara eke gaka gaka ni tũkũgiana nako nĩ kanda ya wĩra. Haya neka kakero yora kana Azriel wa Mbogo Gĩtarĩ. Ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa rũru wake, na nĩ ndandĩkĩte mũtũũrĩre waku harĩ Ngai ũmũkumagia ũmũtungatagĩre matukũ maku ma muoyo ũyũ. Amen. You like baptized? I am sure you do. Okay. Amelia Kesi Wambui. Ndio maana nao. Oye ati wĩra ũyũ warutirwo ũtarĩ ho. Ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa rũru rwake. Nĩ ndandĩkĩte mũtũũrĩre waku ũtũũre ũgocithagia Ngai matukũ mothe ma muoyo ũyũ. Amen. Benta Agnes Waja. Benta Agnes Waja. Ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa kiugo gĩake, na nĩ ndandĩkĩte mũtũũrĩre waku he Ngai ũmũgocithagia hĩndĩ ciothe. Amen. Amen. May I have this queen? Hi queen. Lavina wa Ngũi Gacaro. Ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa kiugo gĩake. Nĩ ndandĩkĩte raithi yaku yothe harĩ Ngai ũmũgocithagie. Andũ moiga amen. Amen. May I have this guy? Hello guy. This is for pastor. Alan Mukunyi Waigwa. Alan Mukunyi Waigwa. Ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ũtuĩke wa kiugo gĩake. Nĩ ndandĩkĩte mũtũũrĩre waku harĩ Ngai ũmũgocithagie hĩndĩ ciothe. Amen. Atirĩ ũngĩ Gacherũ ndakũnjĩtĩkĩria ũmũthĩ ndicenjie ingĩ ciothe, tondũ kwĩ hĩndĩ mbatithagia 200 agacoka kũnegena. Rĩu ũmũthĩ ndikũbatithia 200. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũhoere ciana ici, rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, we woigire rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũtigiria, tondũ ũthamaki wa matu-inĩ nĩ wa arĩa matarĩte guo. Ngai Ithe witũ marathime na ũmeke wega, ikũre ikĩnenehaga, ikĩhĩgaga, ikĩendagwo nĩ we Ngai ona ikĩendagwo nĩ andũ. Rathima aciari ao
na indo iria ciana ici ikwenda thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩgetha mahote gũtuĩka ciana cia bata thĩinĩ wa mũciĩ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Hau hangĩ no mũikare thĩ, ngwĩciria mũgĩthikĩrĩria rĩ, mwera mũke haha reke kenjarie kiugo kĩmwe ũcoke ũmane tũu. Hau hangĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwaigua akiuga I dedicate their life to the Lord Jesus Christ. Nĩ mwaigua akiuga ũguo? Hau atiuma gĩtabu-inĩ hau, na ti gwĩtungĩra, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ matwakiuzaga tũbatithagia ciana no we don't dedicate them. Rĩu nĩ ciabatithio na cia dedicatwo, mũndũ kwenda kũũria kĩũria kĩu oke anyone. Thank you, thank you. Mwathani nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe mwaria ũĩtangĩnyona. Thank you. Tũkwĩharĩrĩria rĩu nĩgetha tũingĩre gĩathĩ-inĩ kĩa irio cia Mwathani tũgĩtongorio Reverend Day. Thank you. Rekei tũigue ciugo cia Mwathani ikuuga atĩrĩrĩ, rĩu enda wakwa igua ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ atĩ Mwathani Jesu Kristo ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mwera akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũneanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage.
ningĩ no taguo irio ciarĩkia kũrĩo nĩoire gĩkombe akiuga atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ ona mũkũnyua gĩkombe gĩkĩ-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ-rĩ, nĩguo ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo wega ta ũguo Jesu oire gĩkombe, nĩ twĩke o ta ũguo ekire. Ta ũrĩa Mwathani Jesu Kristo oire ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire gĩkombe na akĩoya mũgate. Nĩ nguoya indo ici, mũgate ona ndibei. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩu tũrĩ maitho-inĩ yaku na nĩ kũrĩ na mũgate ũyũ ona ndibei ĩno. Ĩtĩkĩra gũcitharia na gũcitigithania na gũkũ thĩ mawĩra marĩa irutaga mangĩ, nĩgetha ituĩke cia kũruta igongona rĩtĩkĩrĩku. Na tũhoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rekei twĩtware mbere ya Ngai, o mũndũ agĩe na kamweke ga kumbũrĩra Ngai mehia marĩa angĩkorwo amekĩte, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩkuga atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ ehia, ithuothe nĩ twagĩte wĩhokeku thĩinĩ wa Mwathani, tũmwe itũrũrĩre, tũmũhoya atũrekere nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrĩa gĩathĩ gĩkĩ. Jesu oigire atĩrĩrĩ, mũrũ mwarĩ nĩ woherwo mehia maku, na rĩu nĩ twoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa kumbĩra Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio rekei rĩu tũingĩre thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani tũrĩ na ngoro theru nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩu tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani Jesu Kristo ekire. Ngũria athuri moke haha please. Na rĩu tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atuonirie na agĩtwatha, tũgeka o tũkũmwĩhokaga, tondũ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate ũyũ na akĩoya ndibei, na arĩkia kũgoca Ngai akĩwenyũra akĩhe arutwo ake. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra mũgate ũyũ na ndibei ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Winaroe noatha kaume ya Immanueli mwene naoe nyama iketioro mathira Amen.
Thank you very much, our reverends. Tuthie na mbere tukigwa tugithomera ciugo cia Ngai iri kuma Joel 2:28 and 29 ni Agnes Joki wa Nduhiu. Tucoke tuthomera Galatians 5:16 to 25 tuthomera ni Elizabeth Moshegima. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Toguo mwerwo ithoma ritu ria mbere rikuma Joeli 2 turutie muhari wa 28 tukinyie muhari wa 29 no tutwarane hamwe na nigugakinya atiri ati thutha wa maundu macio negaitiriria andu othe roho wakwa nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro nao athuri anyu marotage iroto onao anake anyu monage cioneki ona ningĩ matukũ-inĩ oro macio nĩngaitĩrĩria ndungata cia arũme ona cia airĩtu roho wakwa onacio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche. Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Tũrathoma ithoma rĩa kerĩ kuma Agalatia 5 kurutia muhari wa 16 kinya 25. Na nĩngũthoma. Na ningĩ kuga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ roho na mũtigeke maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ weriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho, nake roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahĩtanĩtie, na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mwendete inyuĩ ene. No akorwo mũtongoragio nĩ roho mũtiathagwo nĩ watho. Na rĩrĩ maũndũ makĩrĩ na rĩrĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moyo o wega, namo nĩ maya: ũmaraya na merirĩria mathũku na ũrathoni na kũhoya mĩhianano na kũrogana na ũthũ na kũũgitana na ũiru na marakara na ngarari na kwamũkana na morutani mahĩtanu, ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩo na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona maũndũ maingĩ ta macio. Naho ha ũhoro wamo rĩ, ngũmwĩra na ma, o ta ũrĩa ndamwĩrire na ma rĩrĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. 22. No kĩrĩrĩria, kũrutana na gwĩkaga wega, no maciaro ma roho nĩmo maya: nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na
kũrutana na gwĩkana wega na kwĩhokeka na kũhorera na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ macio rĩ gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Nao andũ arĩa a Kristo Jesu nĩ marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ hamwe na thuti ciayo ona merirĩria mayo. 25 tũngĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho nĩ tũthiage o tũtongoretio nĩ roho mĩthiĩre-inĩ itũ. Nĩ tũtigage kwĩĩkĩrĩra tũkĩũgitanaga na tũkĩiguanagĩra ũiru. Injili iendelee. Thank you very much. Tũgũrũgama na igũrũ ithuothe tũharĩrie ngoro citũ na kũina rwĩmbo namba 22 na 16 Old Jehova wako Betheli. Tũrũgame ithuothe. Jehova wako Betheli nĩateithirie andũ, ithuĩ nĩatũteithagia na nguo na irio, na nguo na irio. Rĩu tũgĩthiĩ rũgendo nĩtũhoe Jesũ ateithagie twana twitũ rĩu ningĩ na tene, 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 rĩu ningĩ na tene. Njĩra ĩrĩa ĩrĩ Ngai nĩarĩtuonia nĩgetha tũtikagĩe na mathangania. Nia na mathangania, nĩ wega ũtũtongorie nginya tũgakua, na thutha ũgatũriũkia tũtũre nawe Ngai. Ngai, Ngai, tũtũre nawe Ngai. Maũndũ macio twahoya tũkwĩhokete ma, tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu tene na tene. Tene, tene, rĩu tene na tene. Rekei tũhoe. Mwathani Jesu Kristo, we Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, tũragwĩta nĩgetha mũke mwarie na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Niĩ ndungata yaku ndĩ mũthũ ndirĩ hinya na ndingĩhota kuuga kana gwĩka ũndũ ũtokĩte harĩ niĩ. Kĩndathime na ũhoro wa kwaria kiugo gĩaku, ona andũ aya othe magũkorwo magĩthikĩrĩria, ona o marathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndirĩ mũgeni, ndĩ mũtungatĩri wa parish ĩno attached thutha wa retirement yakwa kũrĩa Karĩndũndũ. Mwathani Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Arĩa marĩ ageni njĩtagwo Ndĩ wa Kaivararĩ na Nyambura, arĩa mathiagire tene, arĩa ndĩrĩgĩire nĩ ngamakora kũu kwega. Na rĩu ũmũthĩ nĩngwenda ndĩ mwĩre topiki ĩrĩa tũrathoma atĩrĩrĩ: gũtwarana na Roho Mũtheru, walking in the spirit, walking in the spirit, gũtwarana na Roho wa Ngai. Na no nyende kũmũmenyithia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa hanini rĩrĩa ndarĩ mũnyinyi. Arĩa mauma gũkũ nĩ ndĩmerire, na tondũ ndĩ mwarimũ andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo mũno na ihenya,
na especially aria tuli senior hanini. Na riu ri nindahonokire October 14 1970 ndiri mwanake munini wa miaka 20. Hindi yo 1970 nilo kwari na revival nene muno ya kiroho thiini wa bururi uyu na to uyu yokite thiini wa andu othe. Na ria ndahonokire ndi mwanake munini ni ndathiaga ngwataniro ciari na aria ithe witu na kuria Gaicha Mwenge Gathuthi, na to guo wiki ni ndathiaga camps cia andu anini ta aria nguhoyagira haha. Na rimwe ni ndathire camp na guku Machakos na ngiigua andu merwo ni mabati kuyurio na Roho Mutheru, na ngigikihoya ona ni njiurio na Roho Mutheru tondu ni ndahonoka na emu yakwa ni thie matuini na ihenya o uria kwahoteka. Ndio guku thi Ngai ndandwarire na ihenya riu ndeciragia. Na riu ri ngikihoya ngiurio na Roho Mutheru na kou ngiambiria kwaria na thiomi guikaikarite oro uguo ngiciria uhoro nduri uranginyira biu ngiambiria kuhunjia na aria ithe witu akiroho peva full gospel name it utitahunjitie nao. Na riu ri ndacoka kuria Nyeri High School ni ndaiguaga imwana ciambiria kuga nie ri ndiraingatirwo kanitha witu wa PCA na ni ndiraingatirwo kanitha witu wa Anglican, koguo ngiririria kuingatwo PCA. Na ngiciria riu uria ngwika ni kamubango ngubanga ndikuingatwo ro uguo na ndikuingatithia ni kamubango ngubanga nigetha njike atia nyingatwo. Hindi yo ni ndahura ndarama yega muno ndahunjia ciungano guku guothe mathira ino ndahunjia guothe. Muthenya umwe ngithie vestry ngikora athuri a kanitha na deacons mari vestry tondu ni muyi ni tugithiaga haria tutanoka githomo-ini ithe tiguo. Ngimera ndina kaundu ndirenda kumwira twira muno ithe itu ndii ni moe ndi muhonoku tondu gutire mwanake ungi muhonoku gicagi kiu giothe. Ngikimera nie ri ni ndahonokire na ngimera kinya nditira ndahonokire o ringi na ngimera ni ndaiyuririo na Roho Mutheru na ngimera ni ndirabatithirio rũĩ rwa Sagana na ngimera ni ndirahũra ndarama na aria ithe witu akiroho na ngiciria icio ni ciaigana cia gutuma nyingatwo maundu macio mothe bunjo ĩyo yothe ndaruta. No muthuri ũmwe ũrĩa warĩ chairman the late mũrũ wa ithe witũ Festus Gachau akiuga rĩu ũhoro ũcio tondu ni chairman no ni ngucokia kijira atiriri ndei uyu ũhoro wa kũiyũrio na Roho gutire mundu uri nyumba ĩno kana mundu muhonoku utendaga kũiyũrio na Roho wa Ngai. Haya uyu ũhoro wa kubatithio na maĩ maingĩ kũrĩa rũĩ rwa Thagana kubatithio harĩ ni nĩ ta atiriri rĩrĩa waigua wĩna gĩko tondu nĩ kĩonereria gĩa kuonania nĩ twaruta gĩko kĩa mehia rĩ na nĩ twatuĩka kĩũmbe njerũ rĩ nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga akarĩma mũgũnda na theci arĩma na nĩ agwĩthambĩte kĩroko rĩ ona hwaĩ-inĩ no ethambe. Ũngĩigua nĩ ũrenda kũbatithio na rĩngĩ rĩ thiĩ ũbatithio tũtirĩ na thĩna nawe. Ũngĩigua nĩ ũrĩendaga kwaria na thiomi rĩ etha handũ wega keheri-inĩ ũkaria kinya gũgatuka tie mũndũ ũrĩ na thĩna na kĩ. No ũndũ ngwenda gũkwĩra ndĩi rĩ no thikĩrĩrie wega na matũ maku merĩ rĩ nĩ atĩ kanitha ũyũ wa PCA ndũroima tondu gũtirĩ na mwanake ũngĩ muhonoku tawe na nĩwe ũngĩgucĩrĩria anake arĩa angĩ na airĩtu arĩa angĩ anini mende Jesu ũguo wendete. Koguo gũtirĩ kũndũ ũreka ũtia. I was so disappointed. Ndacoka Nyeri High School rĩ na kuma hĩndĩ ya rũtha rĩ na ndĩrendaga kuga nĩ ndaingatwo rĩ nguga atia ndinaingatwo ngĩikara gũkũ. Muthuri ũcio mũũgĩ nĩwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ mũtungatĩri wake ndingĩrĩ bishop wa Peva
tondu ndabatithirio na maĩ maingĩ kwa Peva nĩ bishop wa Peva kana wa kũndũ kũngĩ, no nĩ ũndũ wa wisdom ya mũthuri ũcio nĩkĩo ndĩ mũtungatĩri wake. So take care inyuĩ athuri aya ũrĩa mũrĩranaga na ciana iria nini, mwahota gũcingata ithiĩ kaimena na mũticione rĩngĩ. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ndĩretirwo Nairobi, ndĩrerwo njũke hunjie ũhoro wa walking in spirit, na tondũ andũ aya nĩmoĩ rĩrĩa niĩ rĩrĩa Roho acuka njugaga maũndũ mothe kinya marĩa atungatĩri mangiuga maingatwo PCA, njugaga mothe na njĩkaga maũndũ mothe kinya atungatĩri arĩa a kawaida mangĩka merwo matirathiĩ na mũtaratara wa practice na procedure. Mũtiona nĩ ndandĩkĩti ciana ici ciothe, mũreciria atĩ ibuku-inĩ rĩrĩa rĩnena ũhoro atĩ nĩ ndakũndedicate gũtuĩka wa mwathani mũtũrĩre wa thĩ ĩno, hau gatiuma. Nĩ niĩ ndongerera tondũ rĩrĩ, andũ aingĩ matũcambagia tũbatithagia ciana na tũtindedicataga kĩ. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũnjambia atĩ ciana itiĩkaga atĩa. I baptize them, I dedicate them, I do everything thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu tũrakĩaria ũhoro wa kĩroho, na nĩ mwaigua study yakwa ya kĩroho thutha wa kũrega kũingatwo PCA, njikaraga okuo ndĩna Roho wa Ngai. Na tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa gũcera gũthianaga na Roho wa Ngai rĩ, no nginyagia nyambe njũrie kĩũria na ndĩmũcokerie, what is Holy Spirit? Roho wa Ngai nĩ kĩ? Roho wa Ngai nĩ ũmwe wa ũtatũ mũtheru wa Ngai. He is one of the Trinity of God. Roho wa Ngai ti rũhuo, ti kĩndũ kĩngĩ, no nĩ Ngai we mwene. Roho wa Ngai nĩ Ngai we mwene. Roho wa Ngai agwetetwo rita rĩa mbere thĩinĩ wa Genesis 1, niho tũraigua akĩrwo atĩrĩrĩ, nake Roho wa Ngai nĩ athiagĩra maĩ igũrũ marĩa marĩ thĩinĩ ĩno. He was going to and fro thĩinĩ wa maĩ thĩinĩ ũtakĩũmbwo. O Genesis 1:26 ikoiga atĩrĩrĩ, nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmbei mũndũ ũhianaine na ithuĩ. In other words, aragia na ũtatũ wake. Roho wa Ngai arĩ ho thĩinĩ wa kũmbũgi wa thĩ. Koguo nĩ tũramuona in Genesis chapter 1, Roho wa Ngai arĩ kuo. Roho wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa tene, the Old Testament, aheanagwo nĩgetha mũndũ arĩkie wĩra ũrĩa aheo nĩ Ngai for a specific mission. Agoka thĩinĩ wa mũndũ akaruta wĩra ũrĩa ahetwo. Gĩtũmi kĩega kĩmwe example nĩ ta Gideon. Rĩrĩa andũ mahinyĩrĩirio a Israeli nĩ Midianites, nĩ andũ a Midian, Ngai nĩ okire na Roho wake agĩthiĩ kwĩ Gideon akĩmwĩra njamba ĩno ũyũmĩrĩrie, tondũ nĩ harĩ wĩra ndĩrenda ũndutĩre. Andũ aya matigũtũũra mehithaga ngurunga-inĩ, matigũtũũra marĩ na ihoru, we nĩ ũgũthiĩ ũrũe na Midianites no mahote thĩinĩ wa Roho wa Ngai. Akĩigĩrĩrio Roho wa Ngai agĩthiĩ akĩrũa na Midians na akĩmahota. Mũndũ ũgwĩtwo Samson rĩrĩa anyitagwo akohwo na mĩnyororo rĩmwe, erwo nĩ wakũrwo nĩ Afilisti, nĩ aiyũragĩrĩrio na Roho wa Ngai, akagĩa na hinya wa mwanya, agatuthanga igera icio, agatuthanga mĩhĩndo ĩyo na akoraga Afilisti. Ona nĩ akorirwo nĩyo rĩmwe akĩoya rũthĩa rwa ndigiri akĩũraga andũ 1,000. Roho wa Ngai okaga harĩ mũndũ individually akĩendwo arutĩre Ngai wĩra. Nĩ agũthiĩ kũrĩ Musa akamũiyũrĩrĩria nĩgetha aigĩrĩre mũtwe wake rũĩ-inĩ nĩgetha gũtuĩke thĩ nyũmũ. Roho wa Ngai nĩ okaga kũrĩ andũ ake. Ona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ mũthamaki wa mbere wa Isiraeli nĩ agĩire na Roho wa Ngai, rĩngĩ athiĩte na kũu ũguo na akĩambĩrĩria gũthioma na anabii, makĩambĩrĩria kũria kaĩ Saũlũ rĩu nake atuĩka mũnabii. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Roho wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ikũrũ nĩ okaga kuo kũruta wĩra na andũ a Ngai, na arĩkia ũcio ũgathira.
Twathoma thĩinĩ wa Joeli atĩrĩrĩ, nake Joeli akĩratha akiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa matukũ macio ma mũico-rĩ, nĩngaitĩrĩria andũ othe etĩkia Roho wakwa Mũtheru. Matukũ macio ma mũico. Na rĩrĩ, anake ao na airĩtu, the young people, nĩ makarathaga, na the young people nĩ makagĩaga na cioneki. Maũndũ merĩ andũ ethĩ mageka, nĩ makarathaga, nĩ makonaga cioneki. Nao senior citizen arĩa nyuma nao haha nĩ makarotaga iroto, nĩ makarotaga iroto. Maũndũ macio-rĩ nĩ makũnyitĩrĩra kanitha wa Ngai. Andũ ethĩ arĩa maraigua ndũmĩrĩri ĩno, ũngĩaga kũgĩa na kĩoneki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, if you don't have a vision, you are going nowhere. Nĩ nginyagia ũmenye niĩ ndĩrathiĩ kũ, nyumĩte kũ na ndĩrathiĩ kũ. Andũ arĩa megũkũ ethĩ nĩ makarathaga. Kũratha nĩ kuuga maũndũ marĩa marĩtwo nĩ Ngai ma kuoneka ma gũtũma bũrũri ũikare wega, kanitha ĩikare wega, na andũ o ene maikare wega. They will prophesy rĩrĩa maiyũrĩrwo nĩ Roho wa Ngai. Na rĩu-rĩ, matukũ macio o ma mũico, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ya Ezekieli ĩkinye, nĩ kwerirwo nĩ Jesu atanathiĩ, Johana ĩkoiga, ndikũmũtiga oro ũguo ta ciana cia ngoroiai. Don't be troubled, don't mourn about me. Tigai kũigua mwĩna kĩeha, tondũ nĩngũthiĩ na nĩngũmũtũmĩra mũmũteithia. Akĩmerera nĩ akũmatũmĩra mũteithia. Thĩinĩ wa atũmwo, mũteithia agĩũka Roho wa Ngai Mũtheru. Hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo matanatũmĩrwo mũteithia, nĩ kwĩhitha mehithĩte, nĩ gũthiĩ mathiĩte gũtega, nĩ kũhinyĩrĩrĩka mahinyĩrĩrĩkĩte, tondũ matiamenyire rũgendo rũrũ rũgũthiĩ atĩa Jesu atarĩ ho. No marĩkia kũiyũrĩrwo nĩ Roho wa Ngai, Petero akĩrũgama akiuga mũthenya ũcio wa Pentekosto, andũ aya ti kũrĩ o marĩtwo ũguo mũreciria, nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩkinyĩte. Akamayũria na Roho Mũtheru. After all, nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, na mĩrevi tiga ya Kenya ĩrĩagwo thaa 3. Mĩrevi ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩgu ndĩrĩagwo thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ kũiyũrĩrio maiyũrĩrĩtio. Na maũndũ maya nĩmo makinyarĩte. Akĩmarĩria, akĩmahunjĩria, makĩhonoka andũ gĩkundi kĩnene. Koguo angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtwarana na Roho, nĩ ndamwĩra Roho nĩ kĩĩ? Na nĩ ndamwĩra Roho nĩ okaga kũrĩ andũ a Ngai, akamanyitĩrĩra, magatuĩka andũ ega, magatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Roho wa Ngai-rĩ, nĩ ekaga maũndũ maya. Wa mbere-rĩ, he guides, let me go back. He convicts us of our sins. Nĩ atũhinyagĩrĩria na agatuonia mehia maitũ. Mũndũ wothe ũkũhonoka nĩ Roho wa Ngai waragia nake, akamwĩra rĩu nĩ ũgũcenjia mũthiĩre, rĩu nĩ ũkũgarũrũka, rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke Mwathani, Mwathani Jesu atuĩke Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Roho wa Ngai nĩwe ũtũringagĩrĩria, nĩwe ũtũhinyagĩrĩria, nĩgetha tũgarũrĩre mũthiĩre witũ, twĩtĩkĩre Mwathani atuĩke Mwathani na mũhonokia witũ. Roho wa Ngai-rĩ, nĩ atũheaga ũhoro wa ma, nĩ atwĩraga maũndũ marĩa ma thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondũ Jesu amerire he will be a counselor, he will be a teacher. Agũtuĩka mũrutani, na nĩwe ũrĩmwĩraga ũrĩa mũbatiĩ gwĩka na ũrĩa mũtabatiĩ gwĩka. Ũguo twagĩa Roho wa Ngai thĩinĩ witũ, nĩ arĩtũtaraga maũndũ marĩa mothe tũgwĩka. Roho wa Ngai-rĩ, nĩ atũheaga hinya, toguo ndoiga andũ a mbere, nĩgetha tũgekaga maũndũ manene, nĩ atũheaga hinya wa gwĩka maũndũ. Tũkagaga gwĩtigĩra, tũgatua ona angĩkorwo nĩ kũragwo tũkũragwo, agatũhe hinya na agatũhe ũmĩrĩru rĩrĩa athiĩ thĩinĩ witũ. Nguona Roho wa Ngai akĩigĩrĩra ndungata yake ũgwĩtwo Stefano, aria ũhoro wa Ngai omĩrĩirie
atonya kanitha ya Ngai ĩrĩa yarĩ na mathĩna maingĩ rĩrĩa andũ mathutokanagio thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Amwe atumia ndigwa makaheo indo, arĩa angĩ makaga kũheo, gũkĩrwo nĩ tũthurĩrwo andũ marĩ na roho wa Ngai. Andũ a Ngai no mangĩnina haro ya kanitha. Andũ a Ngai mangĩtĩkĩra kũiyũrio nĩ Ngai, tũngĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai, mũthutũkanio thĩinĩ wa kanitha no ũthire. Ona rĩrĩa oragagwo akĩhingũra maitho, ndaiguaga akĩhũrwo na mahiga, akiuga ndĩkuona igũrũ rĩahingũka. I see Jesus. Nĩ ndona Jesu arũngamĩte aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rĩrĩa tũrĩ na roho wa Ngai nĩrĩo tuonaga Ngai, ona rĩrĩa tũrĩ na mathĩna, ona rĩrĩa tũhinyanĩrĩirio, ona rĩrĩa tũtakũmenya nĩ atĩa gũgũikara, nĩ atĩa gũgũthiĩ. Roho wa Ngai arĩ thĩinĩ witũ, nĩ atũnyitagĩrĩra, nĩ atũheaga hinya. No matter the consequences, nĩ tũrũgamaga na tũkamenya nĩ mũhotani, tondũ roho wa Ngai ndarĩ ahotwo, arĩ thĩinĩ witũ. No tũgatoria, no tũkahotana tũngĩthiĩ nake thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Roho wa Ngai rĩrĩa tũkũrigwo nĩ kũhoya, he intercedes for us. Nĩ atũhoyagĩra Ngai, akamwĩra Ngai rĩu nĩ ũkuona ng'ania nĩ aremetwo kinya nĩ kũhoya, nĩ ũrĩa mathĩna mamũingĩhĩire. He intercedes, agatũhoera na thiomi tũtangĩhota ithuĩ ona gũciĩmenya, tondũ nĩ Ngai na arĩ thĩinĩ witũ, tondũ nĩ Emmanuel na arĩ thĩinĩ witũ. Rĩrĩa twarwo nĩ hinya, rĩrĩa twahoteka, nĩ atũnyitagĩrĩra, nĩ atũthaithanagĩrĩra harĩ Ngai ithe witũ, na nĩ atũmaga tũcokerio mahoya maitũ. Roho wa Ngai, roho wa Ngai nĩwe ũtũguagĩrĩria kiugo kĩa Ngai ta rĩu ndĩraria, agatũhe ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai, tũkambĩrĩria kuga thus says the Lord. Ngai aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Karatina, twĩtĩkĩre roho wa Ngai atũiyũre thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote gũikara wega thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩgetha tũikare wega thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩgetha twĩkagĩre maũndũ manene marĩa tũtarĩ tuona na maitho maitũ, marĩa tũtarĩ twetĩkia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai angĩkorwo hamwe na ithuĩ, tondũ twĩ ciana ciake, nĩ arĩtwĩkagĩra maũndũ manene. Mwathani agocwo. He will be there for us. Tũngĩtĩkĩria roho wa Ngai oke thĩinĩ witũ, nĩ arĩtũtwaraga ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩ arĩtũtwaraga ũtheru-inĩ wa Ngai. Ona tũtangĩhota kwĩnyitĩrĩria thuti cia mwĩrĩ, Ngai roho mũtheru nĩ arĩtũteithagia, tondũ kiugo kĩa Ngai harĩa twathoma thĩinĩ wa Agalatia chapter 3, Paulo akĩmandĩkĩra-rĩ, amarorire akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mũhiana, you foolish Galatians. Galatia aya mũrĩ akĩĩgu, nĩ kũrogwo mũrogetwo, mwambĩrĩirie na kĩroho mũgĩcoka mwĩrĩ-inĩ. Nĩ kũrogwo mũrogetwo, mwambĩrĩirie na kĩroho mũgĩcoka mũgĩcoka mwĩrĩ-inĩ. Na rĩu-rĩ, agakĩtarĩria wega akoiga atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa ũcio wa kĩroho akoiga maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moetwo maũndũ marĩa twĩkaga tũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, namo nĩ ũtharia, nĩ merirĩria moru, nĩ ũũra-thoni, nĩ gũthathaiya mĩhianano, nĩ kũrogana, nĩ ũthũ, nĩ gũkararania, nĩ kũiguanĩra ũiru, nĩ kũrakarania, nĩ kwĩyenda, nĩ kwamũkana maũndũ ma mwĩrĩ moĩyo. Na maũndũ maya ma mwĩrĩ-rĩ, matikoragwo ũrona kũu nja ya kanitha, makoragwo kinya kanitha-inĩ. Kũngĩaga roho wa Ngai, andũ nĩ mambagĩrĩria kwamũkana kinya athuri a kanitha. Kũngĩaga roho wa Ngai, ona atungatĩri no mamũkane, no magĩe muku, no maiguanagĩre ũũru. Kũngĩaga roho wa Ngai thĩinĩ wa kanitha, tũtingĩhota gũthiĩ na mbere, tondũ gũtirĩ kĩoneki. There is no fashion.
tondu gutire mundu ukoragwo na kiroto, no dreams, no nothing. Gutire mundu wonaga. Thio muthe tutiahoera andu akuru. Kuri mundu gwiciragia na mware wa ithe witu nyina murugi undekere ati nyina wa murugi no oime hari ari giti-ini riria kurathio na mbere tondu ni anyitwo ni maundu maria manyitaga andu aria akuru makwenda guthie kahinda. Kuri mundu uri na kioneki ati nyina wa murugi ni abati guthie kioro ki hakuhi gia guikarira atarathinika na aria angi. Kwi mundu uri na kioneki. Kioneki kiria turi nakio ni twahotha mbeca cia kuigana tugathie Mombasa. Ta Israel ukaga guku gwitu riagia na mbeca cia kuigana. Why do we go to Mombasa? Ati tugacokeria mwiri ngatho. Tugacokeria mwiri ki? We are not thinking about the vision spiritually ito ithuene. Ndakena tondu waina ni ajira ati andu aya akuru ni mari nyuaga chai ni we ugoria. Ndaga chai ha na andu aya akuru twi hamwe na inyue tuthiaga kioro giki kiha gia guikarira kinya rira tugakirwo kingi na mundu angikamuria mumutume kurini tondu matina mugikiaga vision ri mugiaga vision na Ngai ni ajiuririe roho wake njaria haha ri tonge mwere vision ya Ngai ti ya kunyerekia na kuherithia ari na iria ithe witu ari akuru mangiikarira kioro gitari ya guikarira metenike thi. Ka mutio niguo guthiaga mungikimenya atana mutire murakinya miaka 70 kindu tani mundu mukuru agithie kioro kia irima etinikaga thi na ndamwiraga niguo ekire. There must be a vision. Thiini wa kanitha roho wa Ngai oka gutigo na mithutukania iyo. Ndio kana ni moe na ni ngurikia tondu mwakiona mathaa mothe ni twakibatithia ciana na andu matuika giathi tondu muini wa rwimbo ni ainire ati mucemanio wari munene ogitwo andu marekererio kanitha muthenya wa giathi ta umuthi utuike munene andu marie thakramenti andu mabatithio toguo twabatithania no matigatikirio meke atia matigetikire meririo riu ri twikire maundu macio mangi manenehirio no andu matigetikirio meke atia. Jesu akiuga roho wa Mwathani uri thiini wakwa, roho wa Mwathani ari thiini wakwa tondu ni anjitireirie maguta nigetha andu aria thiniku mamenyithio uhoro uria mwega. Andu aria mathinikite Jesu ari na vision yake, ari na agenda athini mamenyithio kuri Ngai umarumbuyaga au nio hapo ni kidole kuri Ngai umarumbuyagia. Athini ni a Ngai. Oigua ari mwandu maiga muthini wa Ngai. Ngai ni atungataga athini yake, ni amatungataga. Koguo riria ungikorwo nduri na kanyambu don't care tondu Ngai ni akui na Ngai witu ti muthini. Ithue ni ithu athini no Ngai witu ti ki. Ngai witu ni ari tuindo ti muthini. Koguo turi wa Ngai uri na kindu ni ari tumbuyagia. Twagia roho wa Ngai ni turi kuranaga maundu maingi muno tutakuranaga ni turi menyaga irio na iki atia neteo. Tuko pamoja ni turi menyaga irio neteo tondu turi na roho wa Ngai. Twagia roho wa Ngai tutiretegera 2027 ni eroka na ni ambiriria riguo teti ati ateti nio magoka gutwikirira cioro. Forget it. Ateti tio magoka gutwikirira cioro nio marimeaga cioro icio. Ateni hiyo mumetegirira mamuthondekere cioro tondu nio marithiaga. Mwiciragia ati mbeca iria ateti mamuheaga itirihagwo. Maingira kou mwendaga maingire mamuiyaga icio na ingi na ingi na ingi ni nyuma matuaga ici. We make them thieves. Tondu tuthiaga kumakama na tutina na ateti vengi iria ate iheanaga roni matulengagira no mumenye mahituka mukaririra kioro niguo Kenyatta mujagia ugaga ndamuthaithani mukaririra kioro mugakunjigua.
We must stand up for what is right. Kigogona giki mukanjika 2028 njuke ndigitherithie tondu ateti aria othe maretagwo guku na nĩ mageto na ndigiria tondu ndirĩ hinya wakwa. Ateti othe mugeta guku magoka kumwirira maheni maria metagwo chau magoka kumwiragira heaven on earth na gutire kindu mageka atia. Kana ni one term, kana ti one term, doesn't matter. If we are in God, we are permanent, we are eternal. Twina Ngai ti one term, twina Ngai ni eternal. Ni miaka na miaka na mirere itagathira. Twina Ngai witu agututuria thi ino, atutungataga, na twakua tugathie muci wa matu-ini, tugathie muci wa matu-ini. Don't you worry. Dukorwo ni hinya muru na mwari wa ithe witu. Rĩrĩa tukoima thĩ ĩno tugathiĩ gũikara thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, twaiyũrio roho wa Ngai tũtige gwĩciragia gwĩtungata ithuĩ ene. Rekei ndĩkie na kũmwĩra ũtungata nĩ ũrĩkũ. Matthew 25, I think is that one, ĩroiga atĩrĩrĩ, ũtungata ũrĩa ũtũmaga andũ mathiĩ matu-inĩ rĩ nĩguo ũyũ. Nĩ Jesu amerire, ndarĩ mũhũtu na mũtiaheire gĩa kũnyua. Mũikaragia na andũ ahũtu na kũu matũũra-inĩ, na inyuĩ mũhũnie na mũtingĩmanengera ona kĩndũ. Ndarĩ mũnyotu na mũtiaheire gĩa kũnyua. Ndarĩ njaga na atumia nĩ tũthĩnagio nĩ nguo mũno. Nĩ kũingĩha onani mũreciria ndĩ wathuti o ĩmwe ĩno mũrona njĩkĩrire ũmũthĩ. Ndi thuti nyingĩ na rĩu ũrĩa ndĩreka nĩ gũthiĩ ngĩciheanaga. Ũngĩkorwo gũkũ na nĩ ũreciria no wende thuti na nĩ tũiganaine, njĩtie ĩmwe, I'll donate one. Honestly, maya Ngai nĩ gũkũhe thuti. Nĩ irathĩnia tondũ nĩ nyingĩ nĩ cioire wardrobe na imwe ndiĩrĩkĩrĩte mwaka ũyũ nĩ ciake. Oina nyarado ngo tondu maganaga thuti kama chaita every day. He mundu umwe amachitawe. Uhe mundu umwe amachitake. Kada eria iganaine wainaina. Ithie kuyainaina mwera muthe. Ule kumachi ithiko ciothe ukaga na ka green. Rege okana ka blue. Ria rege we na ka brown. Nenganire mwe na okade machage. Na kamwe every Sunday. Ndiredwe machage na different every Sunday. Igie kamwe tondu riri kamwe. Gagwikaga atia? Njaragia na ina toni mũrata wakwa. He cannot take offense from me. Honestly, atimia mahũrage nguo ĩmwe makomithia na mwaki ka magacuria. Na gwaku ciaku ingĩtwarwo harĩa kĩharo kĩrĩa nĩma ingĩaga gũkũgũrĩra RAV4 no ikũgũrĩre Bito. Nĩ ũreire nyingĩ cia gũkũgũrĩra RAV4 mwarĩ wa ithe witũ ciahota gũkũgũrĩra Bito ndĩgĩcionaga gwakwa. Niĩ ndĩ ithe wa mũtumia na airĩtu ana, koguo ndiroiga ũrimũ. I know. Kĩrĩa gĩthĩnagia atumia mũno nĩ nguo na iratũ. Akũmaci atĩa. Kĩrĩa gĩtũmaga tũcererwo nĩ kanitha nĩ tũgeria kũmaci nĩgetha tũtikoneke nĩ twarĩ thandi. Ta kũrĩ mũndũ ũririkanaga thandi mwarĩra irĩkũ. Nobody is caring. Thandi mwarĩra irĩkũ. Nĩ mwĩciragia atĩ nĩ mũkuonekana ĩrĩa mwarĩ thandi. Ona mũngĩkĩra thandi maita matatũ rĩ, nobody cares. Mũke mũgoce Ngai. Mwathani agocwo. Koguo tũngĩaga roho wa Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩgeka atĩa. Reke ndĩkie na kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndeto nĩ ciorire ikiuma kanitha-inĩ tondũ kinya Amerika na Kenya na Australia na New Zealand ndũmĩrĩri ĩrĩa yendekanaga nĩ prosperity gospel, andũ ũrĩa magũtonga. Nĩ mũranyita. Kanitha ũyũ rĩ akorwo mũtiũĩ rĩ na twĩna treasure handũ haha rĩ, kanitha ũyũ ũradimandi millions. Katiguo treasure ceci rĩ nĩ ya 30,000 nĩ ya millions. Koguo ithuothe tũrĩ kanitha wa millionaires. Angĩkorwo ceci ĩretio milioni 5 cigana ũna rĩ, githĩ tũtikĩrĩ millionaires. Tondũ nĩ tũgeka atĩa.
no kiuria nĩ gĩkĩ nĩ mbeca cigana icio cirutagwo ceci ithiaga gũtwarĩra andũ ũhoro ũrĩa mwega mahonoke matigane na mehia mao macokerere Ngai. Nĩ mbeca cigana budgetagwo in the budget yomũthĩ chairlady. Nĩkĩ kĩrĩho gĩa gũthiĩ kũhunjia ndeto iria njega no cia gũthiĩ Mombasa na Zimbabwe na Kibwezi icio itingĩaga. Icio itingĩaga. Cia gũthiĩ retreat icio itingĩka atĩa. No nĩ mbeca cigana cierĩtwo tũthiĩ tũkarore andũ arĩa hinyĩrĩrĩku arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa arĩa marĩ street-inĩ cia Karatina. Do we have a budget for those people? Ũcio nĩguo wĩra wa Ngai. That is the work of God. Nĩ mbeca cigana ibudgetagwo nĩ kanitha ũyũ ũĩtagio millions cia gũthiĩ kũrĩhĩra andũ arĩa matararĩhĩrwo cha nĩgetha mũtumia ũraciarĩire Karatina General ainũkie mwana wake. How much money do we budget? Do we even know atĩ kũrĩ atumia matũraga maigĩtwo thibitarĩ na mwana wao tondũ matirĩhĩte mbeca cia thibitarĩ? How much money do you budget for the needy? Cia andũ arĩa marĩ na mathĩna maranyamarũka-rĩ, cia andũ iria cia kũhunjia ũhoro wa Ngai. Na ũhoro wa Ngai ndũhunjagio na ũndũ ũngĩ tiga gũtungata andũ a Ngai. Kana mũrenda nĩkĩ kĩgiririe mwandĩke M-Pesa yakwa Ngai harĩa igũrũ screen-inĩ? Nĩ nyonire kwandĩkĩtwo screen M-Pesa yakwa Ngai kũrĩa mbeca igũthiĩ. Nyamũ itũmirwo kũrĩa Karatina bengi na igũkandwo ithire tondũ ikandagĩrwo gũkũ thĩ igathira. 100% gũtirĩ mbeca mũikirie igathiĩ kũrĩrwo matu-inĩ kwa Ngai ikarĩrwo gũkũ thĩ ĩno. Karatina ĩno nĩkuo ikũrĩo ithire. If you are never told, akorwo mũtiheagwo ũhoro wa ma ndĩinĩ akũmũhe ũhoro wa kĩ? Na nĩkĩo ibatiĩ kũbanjeterwo andũ acio arwaru, andũ acio athĩni, andũ acio cionje, tondũ ũcio nĩguo ũtungata wa Ngai. Ti karĩo na mahara rekei ngwĩciria ndĩkĩria mũtikere mũtungati Maina atĩ mũtungatĩri ndĩyokire gũtarora ciothe. Ni roho arĩ gũcuka nitasema tu. Roho wacuka no nginyagia njĩke atĩa? No nginyagia njarie. Mbeca gũtirĩ ithiaga matu-inĩ. Koguo ibangwo wega na itikatuĩke mũndũ ũmwe nĩwe ndĩi na mũtungatĩri ũmwe gũkũ. Acio angĩ marĩaga, they are not authorized by me marĩage tondũ ti ndĩi. Ikaikarĩrwo ikandĩkwo minute njega nĩgetha mũhunjia ũgwĩtwo Gacherũ eko. Eo Gacherũ ndakage mũcara. Nĩwakĩigua nĩrakwarĩria Gacherũ. Ũkaheo mũcara na marupurupu tondũ ciothe waga kũheo no ikũrĩo na ithire. Did you know mũngĩaga kũruta mbeca cikũigana mũtungatĩri ũrĩa mwĩnake wĩtagwo Wilson Maina rĩ niĩ tiganai nani. Rĩrĩa angĩthiĩ ena thiĩrĩ you will still pay. Mũtikoherwo. Kana mũtimenyaga ũguo. Presbytery no ĩkamwĩtia ĩgatiga ĩkĩmwĩtia thiĩrĩ wa mũtungatĩri ũcio wakire atĩa. Mũheage mbeca ciake mũtikanetio. No mũngĩmũheaga o marupurupu matheri na nĩ maingĩ na akũrĩa agũciĩkamĩra mũgũnda na arĩkia no mũkarĩa iria mũtarĩhire. Ũguo nĩ njũĩ mũtirenda mwĩke ũrĩa. Wainaina. Ndũmerage mbeca iria ciothe irutagwo irĩagĩrwo kũndũ kũrĩkũ. No tirego nĩ Wainaina wiki. Tikandĩkwo minute tukaria nawe. Ikahĩtũkio mũkarĩaga na athĩni a Karatina. Mũkarĩaga nao. Ũngĩkorwo na roho wa Ngai nĩ batiĩ kũrĩkia. Ũngĩkorwo na roho wa Ngai kinya mũciĩ waku no ũrũgame. No angĩkorwo mũthuri waku acio merwo andũ akũrũ nĩ marĩrotaga rĩ, they will dream dreams. No igua akiuga Jane ũrĩkũ arahamba ta ũrĩrĩ atĩ nĩ Jane na we ndwĩtagwo Jane tondũ nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa
nĩ ambĩrĩirie kũrota na Jane tondũ ndakoragwo na roho wa Ngai, akoragwo na roho wa ũmwĩrĩ. Koguo ararota andũ ararota kiugaga Jane ati tukutane lini, ati Jane tuseme aje. Ararota na Jane tondũ akoragwo na roho wa ũmwĩrĩ, koguo ndangĩhota kũrota na roho wa Ngai. No angĩkorwo na Ngai arugaga atĩ Ngai arokumio, Ngai arogocwo, Ngai ũrotũgĩrio, Baba nĩndĩrakuona thĩna ũyũ wakwa ũkoragwo gũkinya ciana na mũtumia, nĩũgũkũninĩra Baba, nĩndĩrakuona ũkĩnjĩka maũndũ mega na manene. Arĩrotaga na maũndũ ma gĩthemba kĩu, arĩrotaga na maũndũ ma gĩthemba kĩrĩkũ? Ũguo waiyũrio na roho wa Ngai ũrĩrotaga na maũndũ ma ũngai. Angĩkorwo ũrĩ na Ngai ũrĩonaga iroto nĩcio icio. Nĩndĩona Karatina thiĩte na mbere, ndatuĩka mũtungatĩri, ndatuĩka kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩndĩona ngĩingata andũ arĩa othe mokaga gũtharia igongona rĩrĩ, nĩndamaingata matigatũhenagie. Ũrĩrotaga iroto cia gĩthemba kĩu, iroto cia gĩthemba kĩrĩkũ? Wokĩra ũkona na kweri ndĩrarĩ kuo. Angĩkorwo ndĩrarota na Ngai ngamũra matu-inĩ igũrũ rĩrĩ ihingũre rĩ, nĩma ndĩna roho wa Ngai, tondũ matu-inĩ nĩ kũhingũre na nĩndĩrona ngĩthiĩ. Nĩmũranyita? Rĩrĩa niĩ ngoima thĩ ĩno rĩ, ngathiĩ matu-inĩ, ndikũmaka nĩ atĩ mugaga ũhoro wa ndĩi, na nĩnjandĩkĩte wiro yakwa. Wiro nĩ ndũĩ ũrĩa maũndũ makwa magaikara ndakua ndathiĩ, nĩnyandĩkĩte. It is all written. Ũndũ ũmwe yugaga nĩ atĩrĩrĩ, ndingĩkwĩra Kenya thikũ Kenya, hatirĩ bata wa kũndwara Amerika rĩngĩ ta ndĩrathiĩ kũrĩma. Na ndakwĩra Amerika rĩ, tigai gũtinda mũgĩtanga atĩ ũrĩa mũgoka mathiko, mũnengagĩre kĩrĩa mũkandehere mũgoka nakĩo mathiko, ngarĩaga rĩu ndĩ muoyo. Mũkanengera. Kwĩ mũthenya ndĩrecirĩtie andũ nĩmabatiĩ gwĩka rihatho cia mathiko, matuĩka cinia, mageta ciana ciao mũciĩ, magaciĩra ciũke tondũ mone ũrĩa mathiko magakorwo matariĩ. Tondũ mathiko ũmũthĩ, ndĩrarĩ mathiko mangĩ, bajeti ya irio nĩ 600,000 na mũthee ndanengeretwo 50,000 in his lifetime. Nĩ ũmwe wao. Rekei ndĩmwĩre tigai ũrimũ. Rũgamai tũhoe tũinũke, rũgamai tũhoe. Wainaina ũrĩa kuga ndikamahoere. Wainaina arĩ haro nyingĩ, no kĩanjĩra mũtungatĩri, andũ aya nĩ arathime tigana nao tũinũke. Mwathani agocwo. Kũrĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra, Ngai nĩ ithe wanyu, Ngai nĩ ithe wanyu, ti gukaguo. Na tũrahoya Ngai tondũ nĩ ithe wake. Rĩrĩa mwatuĩka ciana cia Ngai, nĩ arĩmũhingũragĩra maũndũ mega make akamũnengera. Ũmũthĩ rĩ, niĩ ndirĩ kĩbunga maico ndĩrahoya tondũ ndiũĩ mathĩna maku, na wanengera niĩ ndihota kũmatwara gwitũ. Nĩmũranyita? Prekeni straight to God. Mũnengere Ngai mabata mau, tondũ niĩ ndimakua nĩ maritũ, ona makwa ndingĩkũnengera ndũngĩmahota, tondũ no gũkorwo ndĩreciria ndikũmwĩra ũrĩa ndĩreciria. Rekei tũhoe. Nĩ ũrĩ na ũndũ ũrenda kwĩra Ngai, oya guoko gwaku na igũrũ maũmwĩre ũrĩa ũrenda kũmwĩra. Ngai rũthĩrĩria andũ acio moete moko mao na igũrũ makĩenda ũcemanie nao right now, right here. Niĩ ndiũĩ mathĩna mao, no wee nĩ ũmoĩ. Mahingĩrie, meet them at their point of need. Arĩa matarĩ ahonoku reke mahonoke. Arĩa matarĩ na roho wa Ngai magĩe na roho wa Ngai. Arĩa marenda gũcenjio macenjie. Arĩa marenda mĩciĩ yao ĩrũngame nĩ ĩrũngame. Arĩa marenda kũhonio na rĩĩtwa rĩa Jesũ mahonie, tondũ wee nĩwe Ngai, nĩwe ũithe wao, nĩwe Baba wakwa. Baba twagũthaitha ũtũngane na ithuĩ na ũtwĩke maũndũ manene thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Asante sana mchungaji. Gĩkĩ nĩ kĩa roho na noguo tũgwathĩka. Shalom district members, itakĩra ikorũgama. Mũndũ wothe wa Shalom arũgame. Shalom members, nĩ wacio
mbere ya tuthiete Arusha tondu twenda guthii Arusha ni tukwamba gwikira kioro kimwe mchungaji na tukambiria Wednesday turehe kioro kanitha nawe korogere ithuĩ wĩra witũ nĩ kũrehe kanitha ĩke atĩa ĩkorogere ikaraithi. Asante. Tuthie na mbere na kũrĩkĩrĩria rĩu nginya ona roho na ũhoro ũcio nĩ mwega ũkage kaingĩ. Nĩ tũkũ invite Elder Macharia nĩgetha atũ guide ũhoro wa kũngania offertory. Karibu. O mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia ta ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga. Asante sana arĩa mena tithe metikira kumagira nĩ getha tũhonokie time. Arĩa mena tithe metikira gũka na mũtungati nĩ ngwathĩka ũguo wanjĩra agĩkorwo he mũndũ tũiganaine anyone nĩ ngũmũhe twĩrĩ tũthuti twĩrĩ mũndũ ũmwe andũ erĩ sorry andũ erĩ mũndũ ũmwe niĩ nĩ ndathĩka ĩtĩkĩra ĩkũrehe tithe nĩ getha mũtungatĩri atũ dedicate kwĩ Ngai. Thank you. Wewe tagĩrĩra tiga gũthethũka rĩmwe kĩoneki-inĩ kĩgeraga werũ-inĩ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ Hana gweterera na wona wegwatĩra tũrori kĩoneki gĩaku raiharaia Hana nĩaraihagia. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wo tũrathimĩte na ũtonga mũnene nĩ twakũrehere imwe iria twatigithania na ithuĩ twĩ nacio mĩhuko-inĩ
na imwe iria twatigithania thĩinĩ wa bengi, ona iria twatigithania na ingĩ twetigiria. Ngai ithe witũ tuĩka wa gũcirathima nĩgetha irute wĩra waku ũcio twagia ũhoro waguo ũmũthĩ. Ngai ithe witũ rathima arĩa othe marehe mũhothi ũyũ. Ngai ithe witũ rathima arĩa othe marehe tithe, ũmarehe kĩndũ ona kĩngĩ, ũmatuge no meke wega. Na Ngai ithe witũ kwahoteka kũrĩ maikarĩte kũrĩa thĩ tondũ matirĩ na kĩndũ, ma Ngai onao maririkane mahe kĩndũ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha mone indo cia gwĩteithia na mahotage kũrehe kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, matigokage moko matheri. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kĩoneki gĩaku raiharaiha Hanani araihagĩ Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaiha Hanani araihagĩ Samueli gakuo. Asante. Thank you. Nigetha tucokie Bible Festival tukwĩharagĩria na rwĩmbo 42 no nĩ thutha wa kũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ainaina wa Wangai na Kristo mwana Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Senior citizens arĩa tuma haha andũ 20 kana magĩkĩongerera no sawa magũka number 6 na nĩnguonete kathini wa kĩama handũ former Sherry no amagaidi ũrĩa magũka ũguo number 6 kathini nĩngũkuonete handũ Rogama. Moko gaido nĩ madamu ũcio nĩgetha tumenye number 6 the tea is ready no kũnyuaga cai wega ũguo nĩguo tũrĩkaga. Ngai witũ aromũrathima twambe tũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri witũ. Ĩtĩkĩrai kũrũgama na igũrũ na mwĩtĩkĩre kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia na inyuĩ na ngoro cianyu, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe, kĩrathimo kĩa Ngai mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩroimanĩria hamwe na inyuĩ, kĩrotwarana na inyuĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ manyu, kĩromũthiũrũrũkagĩria kiumia gĩkĩ gĩũkĩte ona mwaka ũyũ na mĩndĩ na mĩndĩ. Na ndahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. God bless you. Asante, nĩtwarĩkia gĩthomo gitũ na rĩu tũgũthiĩ session hymn 42 mwathani we ũhonokanagia. Mwathani we ũhonokanagia waki waku tũrehere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku waki waku tũrehere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie roho mũtheru wĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ waki waku tũrehere naona Elija wamũcokeire waki waku tũrehere tũthikĩrĩrie mwathani watha waki waku tũrehere Meya macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũrerere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ waki waku tũrehere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha waki waku tũrehere tũtigane na mĩtugo mĩũru waki waku tũrehere twĩke maũndũ maũthiku tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre
ya